TikTok, Instagram, Twitter, Facebook guothe nĩ Muthoni wa Wambũgũ Nyarari, na no ũkenanĩrie hamwe na ithuĩ kũhĩtũkĩra our official page Mũthingi TV. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ, arĩ mũthenya wa Thursday, tarĩki 20 mweri wa mũgwanja mwaka wa 2023, tũgĩkwamũkĩra wega mũthenya wa kerĩ ũrĩa ũtanyĩtwo gũgĩkorwo na maandamano, mĩrũrũngano ĩrĩa ĩgĩkoretwo kuo, na hihi ndikĩũĩ no ĩgũkorwo ĩgĩgĩthiĩ na mbere. Macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa tũgũkorwo tũgĩkĩmũrĩka. Nĩ ngatho mũno kũrĩa guothe mũratwĩrorera gũkũ bũrũri-inĩ oro hamwe na nja ya bũrũri. Tũgagĩcokia ngatho mũno makĩria nĩ ũnyitanĩri wanyu, na Ngai nĩ athiĩ na mbere na gũtuma ndũgũ ĩno. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩambĩrĩria, nĩ ngoretwo ngĩgĩthoma kiugo kĩa Ngai, no mũthenya wa ũmũthĩ tũgũtongorio nĩ thimo ya Ũgĩkũyũ yugaga rita rĩtarĩ ndundu nĩgũthagwo na njũgũma ĩmwe. Andũ matarĩ hamwe magũthagwo na njũgũma ĩmwe. Kuga unity is strength tukiuga na Gĩthũngũ, na ũũ nĩ kuonania ũrũmwe wa bũrũri nĩ ũrĩ bata mũno makĩria. Na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ gũkĩona mũthenya wa ira at least maũndũ marakĩrĩ megega, no ndikwenda kuga ũguo. Macio ndĩrauga ndĩ ta Mũthoni nĩ kũringana na ũthuthuria niĩ ũrĩa ndĩkĩire. Ndĩronire andũ aingĩ magĩkĩhĩmbĩria thayũ mũthenya wa ira, ona gũgĩtuĩka gũkĩrĩ icigo imwe na imwe gũtanagĩkorwo gũgĩthiĩ ũguo, no ngathiĩ na mbere gũthing'ĩrĩria tũkorwo twĩna thayũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Reke tũhĩmbanĩrie, reke tũkorwo na ũrũmwe, ona tũgĩkoragwo tũgĩtongorio na njĩra rĩngĩ tũngĩona ĩtaiganĩire, kana mũndũ akona ndaiganĩire, na mwena ũyũ ũngĩ naguo ũkona mũratongorio nĩ mwahũ, ũgakiuga kayũ. Wa mbere nĩ thayũ. Kĩndũ kĩrĩa ingĩkiuga kĩa mbere rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũmenye rita rĩtarĩ ndundu rĩgũthagwo na njũgũma ĩmwe. Unity is strength, ona kinya mĩciĩ-inĩ, ona kinya society-inĩ, ona kinya mathukuru-inĩ, mĩciĩ-inĩ, makanitha-inĩ, nĩ tũhĩmbĩrie ũrũmwe nĩ tondũ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Unity is strength. Karibuni twambĩrĩrie ngathĩti citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndaikia maitho ndĩrona twĩna Peter Kĩbũkũ oro hamwe na njamba ĩgwĩtwo Harrison Ng'ang'a. Aya erĩ nĩtũgũkorwo tũgĩkĩmũrĩka ngathĩti citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, The Daily Nation oro hamwe na The Standard, na no ũgĩkorwo ũgĩtũtũmĩra woni waku wĩgiĩ maandamano, mĩrũrũngano ĩyo ĩragĩkorirwo ĩgĩkĩhanĩka icigo citiganĩte cia bũrũri mũthenya wa ira. Ũmũthĩ hihi nĩ gũkorwo ĩgĩcokeria? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩnene. Raila Odinga e mwena ũrĩkũ? Icio nĩ imwe cia ciũria iria ireyumĩria. Na ningĩ hihi thirikari nĩ ĩragĩkorirwo ĩgĩkiuga ndĩgũkorwo ĩkĩanĩrĩra ikuũ iria irakorwo ikĩhanĩka thĩinĩ wa mĩrũrũngano? Macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa tũgũkorwo tũgĩkĩmũrĩka rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Karibuni sana, Peter Kĩbũkũ na Harrison. Tũkĩambĩrĩria ngathĩti, geithiani a Kenya, tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ngathĩti citũ. Haya, geithia mwĩroreri. Marĩtwa nĩ Harrison Ng'ang'a, president wa Kiambu University and College Student Association, na ngakĩmwelcome nĩgetha tũkĩhote gũkĩmuramura magathĩti. Asanti sana na karibu sana. Thank you. Yeah. O rĩngĩ no ngũgĩcokeria ngatho eroreri aitũ arĩa matoimaga haha, andĩmere tiga nĩo tũtingĩrĩ haha. Ndĩmacokerie ngatho na ndĩkĩmere matigahutie mũtambo ũcio, mathiĩ na mbere kwĩra arata ao mahingũrĩre, na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere gũkĩthathaũra magathĩti twĩ hamwe. Okay, asanteni sana. Nĩ twambĩrĩrie na mothiũ ma ngathĩti citũ, na tũtanambĩrĩria rĩngĩ no wega kũmũrĩka tuone mawoni manyu megemainie na mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira. Tũkĩambĩrĩria nawe Harrison, woni waku na summary yaku na ũtuĩria waku. Niĩ nguga ngwĩciria harĩa tũkinyĩte ta bũrũri, no nginya twambe tũ pull back, twambe twĩcirie, tondũ ũkĩrora mĩrũrũngano ĩno ĩrathiĩ na mbere, yes, no nginya tũkiuge cost ya living ĩ very high, na andũ me genuine makĩgoma atĩ he ũrĩa mũndũ ũrakĩgomera mũtu, he ũrĩa ũrakĩgomera atĩ niĩ ndĩrenda indo bei ya indo ĩthiĩ thĩ. No ũkĩrora, niĩ ngĩrora maandamano ũrĩa marekwo thikũ ici, ngwĩciria nĩ mũndũ ũrenda gwĩka sabotage ya bũrũri. Ũngĩrora, angĩkorwo nĩ peaceful demonstration, ũngĩrora hĩndĩ ĩrĩa andũ mareka advocacy ya kĩndũ, makoragwo ona magĩthiĩ street-inĩ, nĩ ũrona message yao very clearly atĩ mũndũ nĩ egũkua, angĩkorwo nĩ placard, nĩ egũkua andĩkĩte, "Niĩ ndĩrenda mũtu ũcuke, niĩ ndĩrenda gĩkĩ gĩcuke." No rĩu andũ thikũ ici makuaga mahiga, angĩ magakua mĩtĩ, rĩu ũkaigwo mũndũ kweri macio no maandamano athiĩ kana yathiĩ ũkĩhũrana na thigani. So niĩ kĩrĩa nguga thaa ici, ngwĩciria mũkenya nĩ agĩrĩirwo akĩrore wega, tondũ harĩa bũrũri ũrorete ndũgũthiĩte wega. Tũngĩthiĩ ũguo tũthiĩte in the next few days, ngwĩciria tũtigũkorwo in a very good situation, tondũ economically bũrũri gũkĩrũgama, na nĩ Nairobi, tondũ magĩthiaga harĩa economy ĩrathiĩ na mbere. Oh yes. Gũkĩrũgama atĩ Nairobi gakorwo gũtirĩ na activities kũu, nĩ gũ sabotage economy. No nginya twĩrore nĩgetha tũtigagĩthũkie bũrũri ũrĩa tũgĩakĩte for a long time. Yeni. Asante sana, Harrison Kĩbũkũ. Mũthenya wa ira, mĩrũrũngano. Niĩ ngũcokera oro rĩngĩ ũrĩa njĩrĩga kuga ndĩ haha. The President of Republic of Kenya and the opposition leader should swallow their pride, moke hamwe maranĩrie. They should not build walls, they should build bridges. Nĩ tũ deal na problem, nĩ tũtige kwanjĩrĩria kũhũrahũra maũndũ mangĩ matarĩ na njĩra. Thĩna nĩ atĩ there is a problem, na nĩ problem ĩroneka. President aregũtha gĩthũri mwena ũyũ, opposition leader aregũtha gĩthũri mwena ũyũ. Andũ arĩa mekũumia, na nĩ ngũcokera rĩngĩ, nĩ ithuĩ, ithuĩ aciari na ciana ta ici ciĩ cukuru ciahota kwaga kũmenya ũrĩa mathĩna marĩa tũranda kũu. No kwĩna thĩna, andũ acio erĩ nĩ maikare thĩ macire. Otherwise, failure to that, gũthiĩ na mbere kũnyitĩra mĩcimamo ĩyo mĩritũ ĩyo maradvicewo nĩ tũmũndũ tũu twao tũrama advice atĩ mathiĩ na mbere gũkorwo na mĩcimamo mĩritũ, ithuĩ Kenyans nĩ ithuĩ tũkũumia. Na njokere rĩngĩ njuge nĩ ihinda rĩa kũhonokia bũrũri, na bũrũri ũkũhonokio nĩ athuri acio erĩ na andũ arĩa angĩ mamarigicĩirie makĩona ũhoro wa ma. Ta rora mũthenya wa ira, bishop a kanitha witũ wa Catholic maracokera ciugo icio, maroiga atĩrĩrĩ, andũ acio nĩ magĩe na kĩndũ gĩtagwo dialogue, maranĩrie nĩgetha tweheri tũgĩe na problem, tũgĩe na solution ya bũrũri ũyũ. Na maracokera rĩngĩ maroiga atĩ tax bill ĩscrapwo na yeherio. No ũndũ ũmwe ngwenda kwĩra Kenyans nĩ atĩ twĩna hope na ũhoro wa tax bill yahota kweherio, to majaji marĩa marapointirwo matongoretio nĩ Justice Majanja nĩ andũ ama na kĩhoto, na yahota kweherio tondũ kwĩna thĩna mũingĩ, kwĩna mathĩna maingĩ. There is a cost of living nĩ ĩthiĩte igũrũ mũno, cukari wĩ hakuhĩ 500, mũtu ũrĩa ũkũrĩa igũrũ. Ũira wa ma nĩ atĩ kwĩna mathĩna, but most importantly, President wa bũrũri ũyũ William Ruto, opposition leader Raila Odinga should swallow their pride na matige gwaka walls, make bridges, maranĩrie megie tũgĩe na solution ya thĩna ũyũ twĩ naguo. Haya, tukimurikia ngathĩti citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, The Daily Nation, tarĩki 20 na mũthenya wa Thursday, thikũ ya kerĩ angĩkorwo hihi maandamano nĩ magũthiĩ na mbere, na nĩ mũgũkĩnjĩra mawoni manyu, tondũ gũkiumanagia na mũthenya wa ira ndĩronire macukuru nĩ macokereria, yani maũndũ nĩ ta maranĩrĩirwo nĩ macokererie to normalcy. Let's save our country, ĩyo nĩyo our headline thĩinĩ wa ngathĩti ya The Daily Nation. Na ngathĩti ya The Standard yamakia atĩ nĩ ihanaine. Let's save our country na ĩgakorwo kadutura. Oh, yes. Kadutura nĩ ũrakona. Ndĩgũkona. Gakũrehe thayũ. Ti kwega, nĩ kũũru. Koguo nĩ ihinda rĩa tũhonokie bũrũri witũ na twĩtĩkĩre tumĩre ithuothe arĩa mahoyaga Ngai, tũhoe Ngai biũ, arĩa mangĩhota gwĩka the other efforts twĩke biũ, tondũ mathĩna marĩa mananyita mabũrũri mana kũu nja, Tanzania, kũndũ ta Uganda, kũndũ ta Democratic Republic of Congo na kũrĩa kũngĩ, mambĩrĩirio ũũ kahora kahora, magathi magatuĩka out of control na gũgathũka biũ. That's why I'm repeating again and again, the bulk stops with the leaders and the two leaders. Na nĩkĩo ũraigua nginya makanitha nĩ maretĩkĩra kumĩra na makoiga solution nĩ ĩrĩkũ. Koguo ngakiuga atĩrĩrĩ, ira nĩ kũrarĩ na maandamano, nĩ kũrathire ũrĩa kũrathire. Ũmũthĩ tũtiũĩ kana nĩ gũkorwo na maandamano, na hĩndĩ ya maandamano maya mekuo, especially ta ithuĩ andũ arĩa twĩ gũkũ thĩ, nĩ tũraumia mũno, tondũ gũtirĩ wĩra ona ũmwe ũngĩhota kũruta, na hĩndĩ ĩyo ithuĩ, most of us is hand to mouth. Koguo mũthenya watuĩka no watuka tũtarĩ ũndũ twĩkĩte, nĩ hatha ona ingĩ aitũ nĩ tũkũrarĩra. Koguo rĩ, maya maandamano nĩ very very costly to us, ithuĩ nyeki, ithuĩ andũ a gũkũ thĩ, niĩ nawe na ũrĩa ũngĩ. Arĩa me kũrĩa rũgongo, acio mena kũu, ta acio mararĩ na kũrĩa kũngĩ, me thirikari-inĩ rĩ, matingĩigua pinch to mũcara wao ũrĩ oho. No mwananchi wa kawaida na arĩa aingĩ mũno me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ maraumia. Andũ nĩ metereire kwandĩkwo mawĩra, mangĩkĩandĩkwo atĩa hĩndĩ ya economy ĩrũgamĩte? Ngakiuga atĩrĩ, nĩ tũgĩei na solution, nĩ tũtigei kũ beat around the bush, nĩ tũthiĩi tũrute mũigua na mahira kũgũrũ kũhone kana guoko kũhone. Tũtige gũtinda tũkiuga atĩ reke tũhake maguta kana ũndũ ũrĩa ũngĩ. No kuoguo ngakiuga atĩrĩrĩ, maandamano maya nĩ very costly na nĩ very negative kũrĩ ithuĩ, especially ithuĩ andũ a biacara, na tũngĩhoya Ngai mathire, na nĩkĩo tũraka mau tũtegwĩtigĩra, tũkaria ũrĩa tũreciria, tukĩrore kana atongoria aitũ nĩ megũgĩtũigua ĩ, meke ũrĩa kwagĩrĩire ĩ, nĩgetha bũrũri ũyũ ũthiĩ na mbere ũrĩa gũkĩagĩrĩire. Okay, asante. Na niĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ reke njuge a big up to andĩki a mohoro. Nĩ maroneka marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo makĩhonokia bũrũri. Ũkĩrora the headlines cierĩ, ngathĩti ya The Daily Nation, The Standard, Ĩno the headline yandĩkĩtwo nĩ a joint commentary by the editors of Kenya, nĩ kuga o onyewe maraikara thĩ na nĩ gũkiuma The Daily Nation, The Standard, andĩki a magathĩti maroneka marona gũbatiĩ gũkorwo na headline ta ĩno ya kũhonokia bũrũri wa Kenya. Tũthiĩ mwena-inĩ waku. Ah, na kĩbũkũ nĩ thengiũ nĩ wakiuga twetereire atongoria matũigue, no nĩ tũkũrora tuone kana hihi nĩ ũguo marauga. Twakĩonire marĩ kũndũ gũtiganĩte o magĩthiĩ na mbere kwĩgũtha ithũri, gũtironeka hihi ta gũgĩkĩgĩa kĩhonia anytime soon. Ah, nĩ nguga no nginya ona tukiugaga atĩ atongoria marie, nomenya 2017 2018 hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na election, the last election, nĩ kwarĩ na handshake. Na ngwĩciria atongoria maririe na mũkenya nda benefit. Ũngĩrora angĩkorwo nĩ kwarĩ kĩrĩa Raila hĩndĩ ĩyo mapushaga, ona thaa ici tondũ tũrenda cost ya living yũke thĩ, tuga atongoria marie mararĩrĩria kĩ, tondũ hau no nginya tũrore. Ĩĩ, nĩguo. Tũtigakorwo atĩ tũkwĩra mũtongoria wa bũrũri mena mũtongoria wa opposition marie na maria gũgĩ cool down, arabu cost ya living ĩkĩ remain the Ĩgũtigwo, same. nĩ ĩkũgũa. Nona no nginya tukimenye atĩrĩrĩ, rita rĩrĩ no nginya tũcenjie strategy ya mĩario ĩyo, tondũ angĩkorwo no nginya angĩkorwo tũrenda gũ save our country, ũmenye tũramĩ save nĩgetha economy yũkĩre, nĩgetha living standard ĩgĩkorwo atĩ nĩ ĩkũ improve, nĩgetha bei cia ya indo in our country ĩgĩthiĩ thĩ. So tũtikwenda atĩ maria ningĩ tũgatigwo the same situation, tondũ no makĩarie makiuge reke ithuĩ tũkĩrute wĩra hamwe, nao makĩruta wĩra hamwe, ũngĩririkana atĩ ũrĩa thaa ici thirikari ĩrauga nĩ ũrĩa Raila maugaga last year. Last year hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na election ta ihinda ta rĩrĩ, Oh, yes. maguta makĩhaica, hĩndĩ ĩyo opposition tondũ nĩyo yarĩ thirikari-inĩ, o maugaga no maũndũ no mekwagĩra. Thaa ici thirikari rĩu ĩno arĩa maingĩrire nĩ arĩa marĩ opposition. Rĩu thaa ici gũcenjanĩtio the sides. Thaa ici mũng'ethanĩro ũrauga aca, nĩ mwahaicia maguta. Last year press conference nĩ aruto nĩo marutaga makiuga atĩrĩrĩ, aca inyuĩ maguta nĩ mwahaicia na mũramahaicia ũtukũ na mũthenya. So ũngĩrora no nginya conversation tũgĩcirie kuhusu handshake na tũgĩcirie atĩ reke tũrehe atongoria hamwe, tũkwenda twĩcirie tũrameta marĩrĩrie kĩ, na nĩ strategy tũtigarehe andũ metha-inĩ marie o maiguane, we ũtigwo wĩ mũkenya ũkĩũria marĩrĩria kĩ, bũrũri ũthiĩ na mbere, no ũgũthiĩ na mbere maũndũ me maritũ. Okay. Ehe. Asanti. Kĩũria gĩakwa nani kĩrĩ hau otoguo Harrison auga nĩ mĩario ĩrĩkũ ĩyo mararĩrĩria, na mangĩgĩkorwo nĩ magũkĩaria nĩ kuga thogora wa mũtũrĩre nĩ wathiĩ. Reke tũmũrĩke The Daily Nation. No handshake, President Ruto says he is ready for talks on issues affecting Kenyans but not on power sharing. Niĩ nĩ Tũronire ngwenda akĩaria ũguo. gũgũcokeria, ngwĩre atĩrĩrĩ, na njokerie mwanake ũyũ ndĩkĩmwĩre kaũndũ kamwe. Ithuĩ nĩtũkoretwo kuo kahinda karaya, na ithuĩ kĩrĩa twendaga gwĩ thirikari ti kũheo mbia cia mũtu kana cia cukari, twendaga tũkaheo environment tũkahota kuonjoria. Ndiũĩ kana twĩ hamwe. Biũ. We are not concerned about their talks kana nĩ handshake kana nĩ nyamũ irĩkũ mekũgĩa nacio na kũu, no andũ acio matũhe environment tũkũhota kuonjoria anytime na any place. No nĩ ambia handũ wega, ambia wega. Uga 208 207 twario hau na gũkĩgĩa handshake, o makĩiguana, Raila akĩgĩa kĩrĩa endaga, no thogora wa mũtũrĩre kana mũkenya mathĩna marĩa acemanagia namo agĩtigwo mathĩna-inĩ. Reke ngũcokerie. Nĩ ndaregana na ũhoro ũcio tondũ niĩ ndĩ mwendia wa insurance. Hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na handshake, tũthiĩ handshake ĩno ĩrarĩ kuo rũrĩ ya President Uhuru, ya President Uhuru kana ona ĩyo ĩngĩ yarĩ kuo, the condition was so bad atĩ niĩ ndĩ ta mũgĩkũyũ ndingĩahotire gũthiĩ kwenderia mũnjaruo insurance nĩ ũrĩa kwarĩ na turmoil yarĩ njũru na rũthũro rwarĩ rũru. Hĩndĩ ya handshake yokire, bũrũri ũkĩhingũka atĩ ona ingĩingĩra kĩbĩra thĩinĩ kwendia insurance gũtirĩ mũndũ ũngĩnjũria, ingĩingĩra harĩa hangĩ gũkĩgĩa na ũhoro ũcio wa ũkabira ũgĩtuĩka wa kwehera. Ithuĩ tũtirĩ na bata na ũrĩa mekũiguithania, ithuĩ bata nĩ environment ya biacara, atĩ mwana wakwa nĩ egũthomera Olympic kũrĩa thĩinĩ na etagwo Ndũng'ũ na akaingĩra gũtarĩ mũndũ ũkũmũria atĩ we nĩ ũgũthiĩ na ũrutĩre wĩra waku Kakamega, nĩ ũkũrutĩra wĩra waku Mombatha kana harĩa hangĩ wĩ free. Reke ngwĩre, Kenyans tũtirĩ na bata na maũndũ mau mangĩ, ithuĩ nĩ tũheo Thaa environment ici ya nĩ thogora kũruta wa biacara. mũtũrĩre, the talk in town nĩ Reke thogora wa ngũcokerie. mũtũrĩre. Kendĩkie. Kendĩkie kwĩre atĩrĩrĩ, most importantly, na nĩguo ngathĩti ici ciothe iroiga, twambe tũheo thayũ. Twaheo thayũ, mau mangĩ nĩ mekwĩrehe. Ũhoro wa mũtũrĩre, cost ya living, na rĩu hĩndĩ ĩrĩa twagĩire na thayũ thĩinĩ wa 2007 2008, mau mangĩ nĩ merehire. Rĩrĩa twagĩire na thayũ thĩinĩ wa 20, yarĩ 2017 kana 2018, hĩndĩ ĩrĩa marageithanirie 2017. Hau ũguo. Twagĩa na thayũ, mau mangĩ nĩ merehire. Ona rĩu tũroiga atĩrĩrĩ, nĩ twambe tũgũ na nĩkĩo ũrona ngathĩti yandĩkĩtwo na ĩgatwarwo Let's save the- gatutura. No bũrũri ũkoretwo na thayũ. Thikĩrĩria, Ũkoretwo na thayũ. thikĩrĩria. Nĩ ũroiga okay, reke twaragie ma irakora ena thayũ. Rĩu thĩna nĩ rĩrĩ, thĩna ũrauma ha? Thayũ ũrĩ Reke ũrathogerwo tuge ha? atĩrĩrĩ, akiuga thayũ ĩ nomenya kuga tũgĩtigane na maandamano, bũrũri ũgĩkorwo nomo. No ngwĩciria niĩ tũtigũkorwo twa solve the problem, so the problem is the cost of living. Thaa ici ona tũkiuga atĩ tũhe andũ the environment ĩrĩa tũrama expose to, taxes nĩ cihaicĩte mũno, maũndũ nĩ mathiĩte igũrũ. So ona thaa ici ũkiuga atĩ reke kwambe gũgĩe thayũ, ũngĩrora aya maragoma makiuga ithuĩ tũrenda mũtu ũke thĩ. So ũmũthĩ ũngiuga rĩu ĩ, tigai kũgoma bũrũri ũgĩe thayũ, hatirĩ solution tũgũkorwo tweka, tondũ angĩkorwo mũtu ũrauma 230 na wenderee gũkorwo 230, nĩ kuga mũndũ egũthiĩ Tũrĩ o harĩa. Yeni Twatigwo hau. Angĩkorwo niĩ ndĩragoma nĩ ũndũ wa mũtu, hatirĩ kĩndũ wandeithia nakĩo. So no nginya conversation ĩgĩcenjie atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ kwamba kweheria ĩyo Finance Act ĩrakĩhetũkirio ĩ, twambe tũkĩmĩeherie nĩgetha tũkauga atĩrĩrĩ, nĩ twauma step A to step B. No tũtingĩkorwo atĩ tũkuga tũrenda o thayũ na ona wĩ thayũ no amĩa wĩ mũhũtu, ona ndũrakĩigua thayũ ũrĩa ũrakĩrwo wĩkuo, tondũ wakĩhũta no ũrĩ ũgĩũkĩra rĩu ũgĩethe gĩa kũrĩa. So nĩ wega, niĩ nĩkĩo ndĩrauga conversation ĩyo tũrauga atĩ president mena opposition moke marĩrĩrie, no Haya, nginya nyitithania tũkĩmenye na ũhoro ũyũ, no handshake, ũguo nĩguo president araugire mũthenya ira tũramuonire Kericho kũrĩa kinyagia mwena wa Narok. Nĩ arakĩrĩ na project kuo na akoneka he was not bothered na maandamano marĩa marathiaga na mbere, no nĩ araugire he's ready to sit and talk with Raila but not on power sharing, nĩguo ngathĩti ĩrauga. Yes, nĩ kuga no marĩrĩrie kĩndũ gĩothe hatarĩ power sharing. No ngwĩciria ona atongoria aitũ no nginya makĩrore, tondũ nĩ kũgĩte conversation mbere-inĩ. Ti atĩ gũtianjĩtie, nĩ kũrarĩ na the talks iria cirakĩenderea parliament, na makĩiga agenda, atĩ agenda ĩmwe yarĩ kũrehe cost of living thĩ. Na thaa ici president akiuga ndarenda kwarĩrĩria ũhoro wa power sharing. Ithuĩ ona tũtirenda marĩrĩrie ũhoro wa power sharing. Ithuĩ angĩkorwo no marĩrĩrie thogora wa indo yũke thĩ kũringana na strategy, niĩ kĩrĩa njugaga, angĩkorwo ma opposition ĩna strategy ĩngĩtũteithia gũ save our country, ĩyo nĩyo tũrenda. Tũtirenda ona atĩ mathiĩ makagayane tũigue atĩ Raila nĩ akĩheo gĩtĩ na hau. Aca, ithuĩ kĩrĩa tũrenda nĩ marie, maikare thĩ, makiuge atĩrĩrĩ, inyuĩ mũrona bũrũri wĩha na the real, na nĩkĩo ngugaga reke tũrore ona the situation ya country, ndigakorwo atĩ twĩ horu mũno. Tũngiuga atĩ nĩtũcoke harĩa tũrarĩ maica me sawa, tũgũkorwo maybe tũgĩthiĩ he debts, tũgĩkorwo tũkĩongerera rũni rwa bũrũri nĩgetha na nĩkĩo nginya atongoria a kanitha nĩ maraugire reke tũkorwo transparent, reke anene a bũrũri magĩtwĩre atĩrĩrĩ, the situation ya bũrũri ũhana ũũ, the reason tũrenda kuongerera the taxes nĩ ũndũ wa ũũ na ũũ, nĩgetha ndũgakorwo, tondũ he thaa ingĩ tũiguaga mĩario atongoria makiuga atĩ tuoire rũni rũrĩa rũkoragwo na interest per week, nona atĩ expiry yayo yakinyire maingĩra. So no nginya tũkĩmenya atĩrĩrĩ, the state situation ĩhana atĩa bũrũri-inĩ witũ. Yes. Asante sana, Kĩbũkũ. Nayo ngathĩti ĩgathiĩ na mbere kauga Azimio chiefs keep off protest. Nĩ tũronire Raila Omolo ndarakĩonekaga mũthenya wa ira, mũndũ gwĩtwo Karua ndanoneka wega, maronekanirio hĩndĩ ya statement, na mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka wa missing in action but issued a statement. No ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ tani ndanakorwo thĩinĩ wa ũteti mĩaka mĩingĩ. Maũndũ megũka o andũ nĩ makorwo na strategy ciao, na ĩyo nĩ ndona Wandanyi thĩinĩ wa ngathĩti ĩyo akiuga atĩ it was a strategy which worked well for them, na Nĩ strategy ĩrĩkũ ĩyo? Nĩ strategy yao Kwaga kumĩra. Kwaga kumĩra na bũrũri ũrakĩrũgama. Na nĩkĩo ndĩracokera o rĩngĩ ngakiuga niĩ nĩ ndĩra bishop a kanitha wakwa wa Catholic atĩ tax bill yeherio. Na andũ aya maranirie, niĩ noguo ndĩroiga, tondũ ũngĩona Catholic bishops, nĩ andũ makoragwo bũrũri ũyũ na Catholic bishop magĩthiĩte down, magagĩthiĩ nginya kũrĩa macirani, tondũ nĩ gũkĩrĩ affair, ũgathiĩ othe wĩ nginya catechist na kanitha nĩ marafeel atĩ na makĩaria, ona acio angĩ nĩ tũiguĩte makĩaria na magacokerwo mĩario. Koguo ngakiuga atĩrĩrĩ, o ũguo andũ aria arĩa angĩ maroiga nĩ atĩ most importantly nĩ atongoria aya maranirie na ũndũ wa mbere. Ĩngĩeherio tondũ president akĩrĩ na final mandate, That's bill. Gũkĩeheria na makorwo matikunanĩra njũng'wa. Tax bill ĩngĩeherio rĩ, it will be a very big plus for all of us, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrathiĩ petrol station tũgakora maguta me igũrũ mũno, ithuĩ nĩ ithuĩ tũrathiĩ mũgate ũrongeirwo na ciringi 10, mũtu ũrongerwo na kĩrĩa kĩngĩ. Koguo most importantly to us, ĩngĩeherio kwanja ona ĩngĩeherio, na nĩkĩo ndoiga twĩna hopes, tondũ nĩ tũĩ nginya igoti, mũndũ gwĩtwo madam ũrĩa mũnene wa igoti rĩa Kenya nĩ appointire majaji maigana? Matatũ. Matatũ. Na nĩ likely nyamũ ĩyo ĩscrap ona yeherio. Koguo nĩ ĩngĩeherio rĩ, it will be a very big plus for us, na wona yeherio Kuga nĩ eherio rĩu, thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ wathira ta bũrũri? No, the main problem which is affecting people, thĩna ũrĩa mũnene twĩnaguo wa high cost of living, nĩ gũkorwo ya reduce with certain percentage, na andũ nĩ mekuona there is no relevance of more demonstration. That is the honest way. Koguo it will be a very plus, big plus for us, no tondũ harĩa watho ũkinyĩte nĩ mũthiu mũno. Ũririkane nginya nĩ wacainirwo nĩ president agĩkĩra thaĩri na agĩgũtua watho. Nĩ ona thaa ici ũcĩvĩtwo nĩ igoti. Koguo rĩ, ithuĩ ihoya ritũ rĩrĩa tũrahoya Ngai nĩ atĩ ũrĩa kũngĩthiĩ, watho ũcio ũtuĩke wa nĩ wa scrap na nĩ weherio. Tũtingĩrĩa na parliament, o parliament nĩo marahĩtũkirie watho ũcio hĩndĩ ĩngĩ oro rĩu, o tũkĩkayaga na tũgakĩũria atĩrĩ, na nĩ hau nĩho igoti, hau nĩho bone of contention ĩrokĩra, atĩ igoti tũroria atĩrĩ, public participation ĩyo ya kuga atĩ watho ũcio ũhĩtũkio rĩ, yarĩha nĩma nĩ wega kuongerera tax, but is this the right time? O ũndũ wĩkagwo kũringana na hĩndĩ ĩrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũkĩambĩrĩria, no kahinda-inĩ gaka, thutha mathĩna marĩa tũranda ngũrĩ, nĩ ihinda rĩa thirikari gũtuongerera igoti kana nĩ ihinda rĩa kwamba gũtũthaĩrĩra? Kwĩna mathĩna maingĩ, tũimire gĩthurano oro rĩu, COVID tũtũimĩte tene, nĩ mbeca irĩkũ icio twĩ nacio? Mambĩrĩria kũrogota mbeca, kuona ta twĩna excess, mambĩrĩria kũrogota. Atĩrĩrĩ, tax ndĩrĩ na ũru, no nĩ meke the right timing. Nĩ yambe yeherio bill ĩyo, nĩ ĩgacoka hihi thutha wa mĩaka 2 kana mĩaka 3, andũ makorwo mathũkathũkũma na andũ makorwo mona to tau thaa ici kwaria ma. Niĩ ndĩ macirani na ngwaria ũhoro wa kũrĩa gwitũ Kikuyu, kũrĩa kũnguhĩrĩirie, hena factory cinguhĩrĩirie harĩa njikaraga, factory ta inya, na ndĩrakwĩra oma oma, na ndĩraria ũũ ndĩna ma ũrĩa ndĩroiga, more than 50% ya andũ arĩa kuma hĩndĩ ya tax bill ĩno yahĩtũkirio, more than 50% ya employee nĩ mabutĩtwo. Kwĩna thĩna mũingĩ na nĩ njũĩ to kũrĩa Kikuyu, nĩ kũndũ guothe. Mũmbunge witũ nĩwe wagĩtongoririe tax bill, ndiũĩ kana nĩ akĩrĩ na maitho ma kuona andũ nĩ gũbutwo marabutwo, nĩ kũũru. Koguo ngakiuga atĩ nĩ yeherio tax ĩno, nĩ yeherio, no nĩ andũ aingĩ nĩ makoragwo mekĩte mĩwani, mationa reality, maragia maũndũ marĩa marecia nĩo mekũmateithia politically. But most importantly nĩ atĩ kwĩna thĩna na ithuothe nĩ tũiguithanĩirie ũguo. Rekei tax bill ĩno yeherio, na yeherio rĩ, andũ aitũ mahihi twahota gũkĩgunĩka, na andũ matige gũte mawĩra, andũ matige kũrara marĩ ahũtu. Haya, asante. Tukirikia na first page ngathĩti rauga death, no nĩ ũhoro wa bishop wĩ haha, ma bishop's prayer, engage in dialogue, Catholic clergy urge rival camps. Ũcio nĩ ũhoro ũrĩa Kĩbũkũ arauga wĩ ngathĩti-inĩ. Ona haha no mwĩkĩre. Nĩ wĩkĩrĩtwo kinya hau. Death, injuries and arrest, protesters shot dead and others injured as cop put behind bars. Ũhoro ũcio wĩ page 4, 5 and 7. Reke tũrore mbica cia mũthenya wa ira, karatathi ga kerĩ na ga gatatũ. O toguo mwakiuga, ta twĩre, tondũ demonstration nĩ ma nĩ right no iria cikĩrĩ Kenya, nĩ ũrona bara ciĩho cihũire mahiga, ngarigwo wa ngomongo ta wa mbere ona irauma kũ mahiga ta maya tũngiuga tũkĩmaihũrie parking ĩno itũ rĩ? Ndĩrona tangĩkorwo arĩ wĩra mũingĩ mũno, nĩ kuga mũndũ nĩ abatiĩ kũmatha mahiga kuma kũndũ na kũndũ. Nĩ ũrona ũguo nĩguo kũrahanaga. Nĩ ũronire bara ya Mathare mũthenya wa ira ihũire mahiga? Noguo nĩguo kũrahanaga. Nditimũrano ya borithi, ndĩrona borithi makuĩte mĩcinga, angĩ makuĩte mĩtĩ ya icembe. Niĩ nĩ ndĩramonire na maitho kũrĩa mwena wa Kawangware makuĩte mĩtĩ manene manene, no icio nĩcio tũrauga nĩ peaceful demonstrations. Ah, ngwĩciria Kenya gũtirĩ gwakorwo na very peaceful demonstration, tondũ Ona ũngĩrora andũ manjagia kũgoma ũtukũ, manjagia kũigua atĩ nĩ thaa 7 na andũ nĩ mahingire bara. Nona na demonstration, ngwĩciria nĩ wega twĩcirie na tũkĩrore nginya mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere. Ũngĩrora ta South Africa, nĩ mekire hĩndĩ ĩmwe demonstration ya kĩrĩa example ĩrĩa tũngĩbuata, na hĩndĩ ĩyo makĩrĩragĩra atĩ power ĩrĩa shortage ya power kũu South Africa, na yarĩ very very powerful. Na ngwĩciria no Kenya tũtihotaga gũ contain our supporters, atĩ andũ manjirie kũiga mahiga bara ona gũtirĩ kũrakia. Ngwĩciria rĩu mũthigari na ona ũngĩenda mũno atĩ kwĩra mũthigari atĩ we tiga kũhũra arĩa maragoma, na hĩndĩ ĩyo mahingĩte bara nĩ manjirie kũ burn tires. Nĩ wega ona tũgĩcirie strategy itũ ya gũbanga mĩgomo ĩno, nĩgetha tũkĩmĩbange in a civilized way na tuonanie, tondũ ngwĩciria ona kwĩ Akenya mangĩenda kũjoin mĩgomo ĩno, no ũrĩa ĩrutagwo atĩ we wathiĩ hau ona no ũhũrwo na mahiga na we onawe ũgũthiĩte kũgoma, tondũ kwĩ andũ o wĩra wao hau no mahiga mathiaga makangatha mahiga macio kahora. Ona nĩ wonaga nginya kũngĩ nĩ kwendio mendagio atĩ kĩhiga na ciringi 5. So nĩ wega twĩcirie strategy itũ ya mĩgomo ĩyo. Makwandamana. Yendi ũkaigua ũkona mũndũ Kwĩ we mũndũ wĩra ũkoragwo wĩra. Yendi akĩendia mahiga na ciringi 5, na ngwĩciria ndũngĩgũtha mũthigari ũmũthĩ na ihiga nake agũtigia ũguo. Na nĩkĩo nginya tũrona these deaths cikĩoka na mĩgomano ĩno, nĩgetha so nĩ wega twĩcirie tũrabanga mĩgomo itũ atĩa, atĩ ũmũthĩ angĩkorwo nĩ Raila ũragĩbanga mĩgomo ĩyo, reke atwĩre atĩ tũgũcemania harĩa Thika Road, hatarĩ mahiga, hatarĩ kĩ, nĩ peaceful demonstration. Ithuĩ tũrenda kũmake a walk gũthiĩ kwĩ gũkora mũnene wa bũrũri kana gũgĩthiĩ harĩa makĩendaga gũthiĩ CBD, nona nĩgetha ona tũgĩcenjie, ndĩgakorwo atĩ ũmũthĩ andũ mangĩgoma bara ĩno, tũgatiga bara ĩtangĩgereka, tũgatiga atĩ bara nĩ wonire expressway tũrate mirioni 700 gũthondeka expressway, na nĩ ũndũ atĩ andũ mathire anga magĩthũkangia indo kadhaa No hau. Irarĩ mirioni 7. Ah, 700. Mirioni 700 magana million. mũgwanja. Kayathũkangĩte atĩa rĩngĩ? Na kweli nĩ nĩ 700,000,000 nĩ mbia cigana we? Yes, Nĩ no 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 it arĩa was the quoted mekire amount. assessment na makiuga Ah, atĩ nĩ mirioni mirioni magana magana mũgwanja mũgwanja nĩ gwaka section ya barabara ĩyo. Ta ũngĩrora kũringana na Ministry of Roads and Public Works, some of us nĩ twĩkoragwo twĩ connected na kũu rĩ, section ya gwaka 1 kilometer rĩ, na tigũkiuga barabara ĩyo yake brotetwo down. Ĩĩ, na nĩ ũyũ no Mirioni magana kĩrĩa mũgwanja. marutĩte no kũgũithia magũithĩtie kĩrĩa mahũa na kĩ na kĩ na kĩ. No Anyway, gwĩciria nĩ anyway, macini. the destruction was there, no, it's not such estimation. Ona rĩu hau nĩ twa lose. Ngwĩciria ona hangĩkorwo whether yarĩ the right kana the wrong amount ĩ, nona hau mũndũ akiuga 700,000,000, angĩkorwo icio nĩcio tũkũruza as a country, nĩ wega twĩcirie angĩkorwo tũragĩaka bũrũri tũkĩũthũkagia. Anyway, ũhoro wa demonstration ũcio nĩ ũhoro tũtangĩtinda atĩ ona tũ ki explain, tondũ andũ makoragwo na right yao ya kũ express ũrĩa mekwenda. Na nĩkĩo niĩ ndĩroiga atĩ hakwa niĩ mwenyewe ndingĩtinda ngĩ discuss atĩ ng'ani arekire ngaki ngaki. Most important nĩ tũthiĩ harĩa solution ĩrĩ. Angĩkorwo solution nĩ kweheria tax bill yeherio, angĩkorwo solution nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ yeherio, na tondũ andũ aya nĩ atongoria aitũ rĩ, na nĩo me itĩ-inĩ gwa kahinda gaka rĩ, with all the due respect rĩ, nĩ magĩrĩire magĩe na solution. Ũhoro wa twanona andũ makĩgũtha gĩthũri nĩ warika hĩndĩ ya Mwai wa Kĩbakĩ 2007 2008, nĩ gwakĩrĩ na atongoria ta Martha Wangari wa Karua na arĩa angĩ megũthĩte gĩthũri. Ah, matingĩ makoiga gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũngĩthiĩ na mũthenya wakĩire ũmwe nake Ngai nĩ wa ciama na Ngai nĩ Ngai. Gũgĩkĩa mũthenya ũmwe Mwai wa Kĩbakĩ akiuma agĩthiĩ agĩcemania na mũtongoria ũcio, na kuma hĩndĩ ĩyo maũndũ magĩka atĩa? Ona rĩu rĩ, to tũrĩ ahoi a Ngai rĩ, nĩ tũretĩkia, nĩ tũĩ atĩ harĩ na atongoria tũrona mena mĩrũgamo mĩritũ mũno, na angĩ nao makarũgama boneti igũrũ makĩhũraga gĩthũri, no nake Ngai kaĩ nĩ Ngai na nĩ ahonokagia andũ ake. No gũkũgĩa na solution, na kwagĩa na solution ĩyo rĩ, ithuothe nĩ tũkena no Ĩkuoya tũngĩkia ihinda rĩigana atĩa? Kĩũria nĩ kĩu. Ona ndagĩka ĩno no yumĩre na ũhoro ũcio ũthire. Ona ta ira nĩ ingĩroimĩire na ũhoro. It's just a one minute issue. Ona ta hĩndĩ ĩyo ya Mwai wa Kĩbakĩ, ithe ndwakĩrĩ o kuo, ndũrĩ kũndũ warĩ, warĩ o gũkũ. Biũ. No kwarĩ o mũthenya ũyũ ũmwe hĩndĩ ĩyo ĩngĩ naguo makiuga atĩ anga nĩ marega kĩ nĩ mekate no kwa it just took a one minute, to nake Ngai okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, ndaceragĩrwo na ndahiũha. Koguo na rĩu nĩwe twetereire ihinda rĩake rĩakinya rĩ, no ndagĩka ĩmwe tu ĩkũrũgama na thayũ witũ ũcoke na mathĩna marĩa tũmũ mothe tũrarĩrio nĩmo mathire. Koguo rĩ, nĩ ihinda rĩakinya rĩa Ngai, to ithuĩ tũtikĩrĩ mũndũ ũngĩ tũngĩhoka, tondũ ona twakigeria kwarĩria athuri aya Ndarĩ haha last week Thursday na ngĩruta statement ngĩmera maswallow their pride. Niĩ ndi ona matingĩkĩnjigua, matingĩkĩigua ũyũ, matingĩkĩigua ũyũ, matingĩigua ũrĩa ũngĩ, no ihoya nĩ rĩgarũranagia maũndũ. Na nĩ tũretĩkia, njũrie Kenyans arĩa othe metĩkĩtie Ngai ta niĩ na arĩa angĩ, tũthiĩ na mbere gũturia iru, tũthiĩ na mbere kũhoera bũrũri ũyũ nĩgetha tũgĩe na long lasting solution. Okay, haya, maũndũ ũrĩa marahanaga mũthenya wa ira, ũguo nĩguo tũthiĩte na mbere na kuona makĩkĩyumĩria. Nĩ ngũkĩonaga andũ nĩ marakorirwo magĩkua, five people nĩ marakuire mũthenya wa ira, ona gũtuĩka ndĩronire thirikari ĩkiuga matirĩanagĩrĩra rĩu andũ arĩa marĩkuaga kumana na mĩrũrũngano. Mũthenya wa ira nĩ wakĩona kũrarĩ na mĩrũrũngano ĩtiganĩte kũndũ na kũndũ, na nĩ ta ĩranyihĩrĩirie. Twarĩ, ngwĩciria twarĩ na kĩbũkũ tũkĩrora kaunti iria kwarĩ na mĩrũrũngano, na tũkĩona icigo nyingĩ cia Mount Kenya region, kinyagia Kĩrĩnyaga yarĩ ho. No ira ndĩronire Kĩrĩnyaga nĩ ta macenjetie narrative. Nĩronire makĩgeria kwĩra Martha Karua maandamano huku usilete, na ũgakĩona rĩngĩ maũndũ we nĩ macenjetie tũkĩringithania maandamano maira na ma, oh, last Wednesday. No ngathĩti ĩrauga there was also a day when five, ira rĩu, five people were killed in protest, one in Nairobi, Mathare. Mathare nĩ kũronekire kwĩna ngahĩho ici cia ngucanio cia borithi na arũrũngani. One in Wote Wote kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Makueni, another one in Kisumu and two from Nakuru County. Ici nĩ namba cia andũ marakua, na ũrĩa tũrakiuga tũkĩhoe, no tũrathiĩ na mbere na kũhoya, no nĩ ihinda rĩu atongoria mabatiĩ gũkorwo makiunanĩra. Njũng'wa, nĩ ũra support o makorwo makĩikara thĩ maranĩrie? Kĩũria kĩmwe, tũthiĩ karatathi ga gatatũ, The Standard. Yes, niĩ nĩ ndĩra support maikare thĩ marie, no niĩ no nyende mũno tũtigakorwo nĩ ũrĩa twekire 20, 2018, atĩ andũ maria ona gũtirĩ mũndũ wamenya maria kĩ nona. Rĩu tuoka kuona andũ rĩu makĩrehe narratives ingĩ, so nĩ wega thaa ici mĩario ĩyo ĩkĩario rĩngĩ tũmenya mararĩrĩria Nĩ kĩ. ĩrĩkũ ĩtamenyekanie? Nĩ hĩndĩ ya Kĩbakĩ ka ya Uhuru? Aca, ya Uhuru. Andũ maingĩrire thirikari ona arĩa marĩ close to these people, na nĩkĩo wonire ona njatũkano yoka hau gĩsiasa, tondũ andũ matiamenyire nĩkĩ kĩarĩrĩrio. Ithuĩ tuona andũ mokĩra rũcinĩ mageithania na bũrũri wagĩa Ona thayũ. Headlines nĩ kũngeci ciangecaga. Yes, so nĩ wega rita rĩrĩ ndigakorwo atĩ tũkũmĩka ũrĩa twamĩkire 27. Nona nĩ itĩ ciakĩgayanirwo, na ndigwĩciria thaa ici hena itĩ cia gũkĩgayanwo, tondũ andũ makĩhetwo itĩ rita rĩrĩ ti ta hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ. Kũihũru. So, ĩni, so nĩ wega twĩcirie maraikara thĩ kwarĩrĩria kĩ, na maria ĩ tũrona effect ĩrĩkũ, tondũ angĩkorwo ũmũthĩ megũikara thĩ marie mauge aca tũkweheria finance bill, tũgwĩka ũũ, rĩu nĩ tũgũkorwo twĩ ta Kenya tũkiuga atĩrĩ na mĩario ĩyo ĩ, nĩ mĩega, no tũtikarie arabu rĩu tuone rĩu nĩ manjia gũbuatana. Mamenya hĩndĩ ĩrĩa ya 2018 maikarire ũguo, rĩu tũkĩona nĩ Uhuru na Raila, rĩu thirikari nĩ tayanyitana, ona gũtirĩ mũndũ ũrakiuga ũndũ mũru wekĩka. So nĩ wega rita rĩrĩ tũgĩcenjie strategy nĩgetha ona njũragano ici ĩ, cigĩthire, tondũ tingĩenda tũgĩthũkie country na no itũ. Nĩ ndĩrathikagĩrĩria mĩario ya mũtongoria wa kuma kũrĩa mũkũrũ-inĩ ũgwĩtwo Kagucia, John Kagucia, na arauga mathĩna marĩa bũrũri wa Kenya menaguo gwa kahinda gaka mambĩrĩirie thirikari-inĩ ĩyo ĩrarĩ ho. O toguo Harrison akĩgeria gũtarĩria, akiuga gũkorwo mũtu na maguta mongagĩrĩra hĩndĩ ĩyo, no haha thirikari yanyitanire na mũng'ethanĩro, hau nĩho mathĩna matumũkĩire. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ ũngĩenda gũtũra na thĩna, tambĩrĩria kũrora thutha ũkĩroraga mathĩna marĩa marĩ na kũu thutha. Ũngĩenda a wise man says that if you want to always be in war, look back. Gakiuga atĩrĩrĩ, thirikari ĩkuo na nĩ yathurirwo mweri 9 wa kanana mwaka ũcio ũrathirire. Nĩ moe bũrũri kuma hĩndĩ ĩyo, moige twĩna thĩna ũyũ, this is the solution, twĩna thĩna ũyũ, this is the solution. No ta mũciĩ, ũngĩambĩrĩria kũrora mathĩna marĩa wanahĩtĩrio nĩ your partner kana mwana waku kana nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ, ũgũtũra ũmũthũire. The most important thing ĩrĩa twagĩrĩire gwĩka as a country, thirikari ĩkuo na nĩ thirikari yathurirwo. No nĩ ma mathĩna makĩambĩrĩirie hĩndĩ ĩyo? Kana Woni-inĩ mambĩrĩirie waku, hĩndĩ ĩyo rĩ. Woni-inĩ waku. Woni-inĩ wakwa nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo kwarĩ na subsidy, na ndakwĩire thirikari is a continuous process, na ũngĩona ũndũ ũrĩa twĩnaguo mũthĩ ũrambĩtie ira kana iyo, ona mangĩ matiambĩrĩirie hĩndĩ ĩyo. To ũhoro wa mbembe ndwakĩambĩtie ona hĩndĩ ya Kĩbakĩ, ũhoro wa kĩrĩa wa maguta ndwambĩtie oro tene. Ngoiga atĩrĩrĩ, gaka nĩko kahinda karĩa twĩna thirikari ĩrĩa yoigire nĩ ya mkombozi, nĩ ya hasũra, ndĩagĩrĩire gũka tũkonaga mũndũ arũgamĩte ngari igũrũ akĩblame atĩ Uhuru ekire. Mokire nĩgetha mathĩna na weaknesses cia Uhuru nĩ maci correct. Gũcorrect mathĩna ma Uhuru na problem iria ciarĩ na Uhuru ti gũtũra mablamaga Uhuru, nĩ gũkĩra na kuga this is our strategy to move forward. Na niĩ tani ira nĩ ngũtukania hanini njuge ndiũĩ kana nĩ gũkinya hau page 8 ya ngathĩti ya Standard nĩ ĩrangenirie mũno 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 mũthenya wa ira. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩronire Catherine Tai, mũrũgamĩrĩri wa biacara thĩinĩ wa United States of America, nĩ aracemania na president wa Kenya na maragĩa na mĩario mĩega. Na aroiga wega mũthenya wa ira na ithuothe tũrakena atĩ ndangĩaria na mũtongoria ũmwe ũkoretwo agĩtuhũka mĩario mĩũru. Minister wa trade wa Kenya ndararĩ hau na ndanakinya mũcemanio na mũtumia ũcio ndanacemania nake. Moses Kuria. Koguo ngona bũrũri hihi ũngĩanjia gũthiĩ gacĩra kau nĩ ũgũcenjia na ũthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Twaracemania na atongoria arĩa agima arĩa matakoretwo magĩtuhũka mĩario mĩũru, tondũ na gũtuhũka kwa mĩario ĩno no kũrachangia maũndũ maya machafuko maya. Tũngĩhota kũgera gacĩra kau mũndũ atuĩka nĩ atuhũka mĩario mĩũru akeherio, na to Kenya kũrĩ andũ aingĩ onawe nani na ũyũ na ũrĩa ũngĩ rĩ, niĩ ndatuhũka rĩ mwanake ũyũ aka ũyũ agathiĩ na mbere, ũyũ atuhũka rĩ we oka ũyũ ũgathiĩ na mbere, tondũ ona gũtuhũka kũu kwa mĩario mĩũru nĩ gũcangĩte mabũrũri mangĩ maingĩ maũndũ moru mũno. Tau ta ira ũngĩronire njĩra ya Gatũndũ kuma Kenyatta Road irarĩ na ũgitĩri ũtarĩ woneka, tondũ mũtongoria ũyũ nĩ atuhũkĩte mĩario mĩũru egwĩka kwa mama ngina. Na koguo na thirikari irakorwo ĩ very very ndũngĩrahĩtũkire hau Kenyatta Road hau mbere hanini he borithi hau wathi kũrĩa kwa mama ngina kũrĩa iyũrĩte borithi atĩa ona Nairobi gwake, ona Nairobi nĩ ũndũ wa mĩario kanua kanungu. Koguo ngakena rekei tũthiĩ njĩra ĩno tũgĩe na atongoria arĩa answerable nĩgetha ona anake ta aya rĩ magakĩmenyaga hĩndĩ ĩrĩa marĩ join politics rĩ na irĩtu rĩ marĩũkaga na njĩra ya gĩtĩo atĩ mũcemanio wathiĩ mwanake nĩ wĩna atumia akũrũ, wĩna athuri akũrũ, wĩna andũ a rika rĩaku, wĩna ciana nini, koguo kiugo kĩrĩa gĩkuma kanua. Koguo maũndũ maya ma violence na ma kĩĩ gĩothe nĩ twanjĩrĩria, niĩ ndona nĩ twambĩrĩria kũgĩa na solution. There is a spark of the light at the end of the tunnel. To mũtumia arambĩrĩria. Na kĩũria gĩgoka haha, president abatiĩ gwĩka atĩa? Page 8 nĩ state silent on Kuria's exclusion from the US meeting. Turonire nĩ ma na nĩ ũhoro wĩgĩmainie na trade. Yes. Na minister wa trade we gũkorwo nĩ askipwo, ndĩrageria kũ imagine ta mwana nĩ ta njĩte ciana cia kũrĩa njikaraga first born othe na ndĩramahost gwakwa, no wakwa ndikũmwĩta nĩ ũndũ wa mĩtugo. Niĩ ndĩ ta mũciari, na hau nĩho rĩngĩ kĩũria kĩrĩ batiĩ njĩke atĩa? Hena mbica, hena message ĩratũmĩrwo president ĩona kana we mwenyewe abatiĩ kuona? Yes, hena message aratũmĩrwo. No menya ngwĩciria president kĩrĩa ekire aheire wanasiasa itĩ cia CS, na kaingĩ nomenya ũngĩrora tarĩ Uhuru nĩ ageretie mũno kũrehe andũ ona angĩ tũtiamoĩ ũrĩa matiarĩ. Yes, no rĩu ũngĩrora thaa ici twĩna wanasiasa na Kuria agĩkoretwo mwanasiasa bũrũri-inĩ ũyũ, na mbere-inĩ ti atĩ nĩ hĩndĩ nĩ rĩa mbere akĩaria ũguo akĩaria. O mwanasiasa na diplomat nĩ andũ erĩ tofauti. So nĩ wega rĩu thaa ici mũnene wa bũrũri akĩmenye andũ ake nĩ mekwenda coaching, na nĩ a lot of coaching. By the way, thirikari ĩno one failure twĩ nayo, andũ matirĩ marahota kũ distinct atĩ nĩndakorwo CS rĩu ndigane na siasa. Ũrakora mũndũ nĩ CS na bado nĩ ara comment ũrĩa siasa ĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ, akariganĩrwo. Rĩu andũ matiramũrora ta hĩndĩ ĩrĩa arĩ senator, ta hĩndĩ ĩrĩa arĩ MP, maramũrora rĩu we nĩ watuĩka statesman, na no nginya wĩikare na mĩikarĩre ĩrĩa tũĩ statesman maikaraga nayo. So nĩ wega message ĩrĩa ĩratũmĩrwo rĩu, nĩ wega ũkũcha andũ aku. Ta rĩu ũngĩrora ona mũnene wa bũrũri ũrĩa aragia mbere tiguo aragia ũmũthĩ. Yes, ona mbere-inĩ nĩ akiugaga nĩ tũkaiga bilioni tũgeka, no ũrĩa aigaga nĩ ũkuona nĩ hacenjirie, nĩ atigire ona kwaria mũno, tene nĩ akĩaragia we kaũndũ. So nĩ kũmenya ye nĩ amenye rĩu ndakorwo president na rĩu nĩ ndĩ na bũrũri. So nĩ wega akũcha andũ ake atĩ rĩu tũtirĩ siasa-inĩ, rĩu twĩ wĩra. Nĩgetha ũkĩaria ũkamenya ndĩraria ndĩ ta statesman, ndĩraria ndĩ ta CS, nĩgetha tũtigakorwo atĩ nĩ tũgũgĩa andũ marakĩaria magagĩtũhũkwo ũguo ĩ, na no ĩkĩgĩe unrest. Ta rĩu Kuria nĩwonaga kĩraga ga tweet, ũkona ĩyo tweet ũguo araria nĩwona nĩ gũkua mũndũ, nĩwona. So nĩ wega Yes. Yes, honestly. Nĩkĩo mũndũ ta ũcio ndangĩaria na mũtumia to mũtumia to nda nĩ mũndũ wa gĩtĩo, ndangĩaria na mũndũ ũhana ũguo. Na rĩu haha harĩ o kaũndũ kangĩ ingĩenda tũrore, atĩ njĩra ĩno tũgerete nĩ njĩra ĩ handũ ĩrona haraya mũno. Haha Mutumia ũyũ ona gĩtũmi gĩa arege kwaranĩria na Kuria nĩ atĩ nĩ kũranunga kĩndũ gĩtagwo Hague. To ririkane andũ arĩa matwarĩtwo Hague hĩndĩ ĩrĩa ya 2008 2007 nĩ harĩ arĩa maakiucĩtwo na gũtuhũka. Your colleague, the media personnel ũrĩa watwarĩtwo kũu rĩ, ndakĩrĩ handũ anyitĩte mũcinga, ndakĩrĩ handũ anyitĩte kahiũ, ndakĩrĩ ona ndoimĩte ta hau ũikarĩte. No kanua. We akiucĩirwo kĩ gũtuhũka mĩario ya atĩ ndikwenda kwaria mũno tondũ makĩrĩ maũndũ ma igoti-inĩ. Rĩu koguo niĩ ngona atĩ niĩ hakwa personally ĩno ti warning kwĩ president, to president ndarĩ handũ atuhũkĩte. Ĩno nĩ warning gwĩ Kuria atĩ mũtumia ũyũ nĩ egũka bũrũri ũyũ na akarega kwaria na minister wa trade, instead akaria na minister wa East Africa na minister wa foreign affairs, tondũ nĩ ũramuona hau maũndũ mege maine na wonjoria ũrĩa we ũrũgamĩrĩire. Ĩĩ, na agacoka agathiĩ State House na akaranĩra president, nĩ ũramona hau na delegation yothe, na mũtuhũki wa maũndũ moru agaikio nja. Rĩu ĩno nĩ sigino ya Kuria atĩ e njĩra arorete nja. Na niĩ ona tũngĩenda andũ ta meherio, gũtiramakania kana nĩ mũgĩkũyũ kana nĩ mũnjaruo kana nĩ mũmaragũri kana nĩ mũndũ, no mũndũ wothe wĩna mĩtugo mĩũru arathomithia anake taya na airĩtu arĩa angĩ mĩtugo mĩũru agĩrĩire kweherio thĩinĩ wa public office. Na koguo wona gwathiĩ ũũ, Kuria nĩ mũgeni thirikari-inĩ na ĩgũkorwo mũgeni nĩ kanua kau gake gake, na ngagĩcoka ngakiuga ũguo mwanake ũyũ oiga atĩ no nĩ hinya mũno, nĩ hinya mũno atĩ andũ aya maheirwo wĩra na nĩ ateti atĩ mathi mũndũ athiaga ageciria nĩ discipline rĩrĩ rĩngĩ akoima njĩra. Ta ira nĩ ũronire minister wa agriculture kũrĩa Meru agĩtongoria peaceful demonstration, ndagĩrĩire kũringana na watho, no rĩu ĩ nĩ egũthiĩ handũ akahĩahĩa akoimũkana tondũ no mũteti, tondũ ona ũngĩgeria kũhitha kara. No nĩ auga wega mũno, nĩ ma ateti anga nĩo makĩhetwo itĩ icio cia ndũnona wa rũgũrũ na nĩ arahe gĩti kĩa wa rũgũrũ kwani nĩ gĩathire through? Aca, gĩtiathire tondũ igoti rĩaugire nĩ kĩu nĩ kĩaregire, no nĩ ũramuonire kũrĩa na nĩ candidate wetereire atĩ kũheo gĩtĩ gĩa CAS, nĩ ũramuonire. Haya, wathiĩ na atĩ mũndũ gwĩtwo Marara akĩrĩ mũteti, nĩ ũramuonire Kakamega nake. Really, yesterday was a demonstration day, either peaceful or unpeaceful, tondũ Kakamega kũrarĩ na demonstration, Meru kũrarĩ na demonstration, na kũu kwa mũtumia ũcio nĩkũ, mũtumia ũcio gwake nĩkũ, ũcio ũcio ũraheagwo CS o kũrĩa gũkĩrĩ kuo na kũu nake nĩ ararĩ ĩĩ kũu nake nĩ ararĩ na peaceful demonstration. Kũrĩa Kisii na nĩ mũndũ wa thirikari-inĩ ũrĩa ũraingatirwo ũyũ ni Chache kũrĩa Kisii, mũmbunge ũyũ ũraheanaga 200. Ĩĩ, nake nĩ ũramuonire na nĩ ũronire nake ũrĩa wa Naikuru akĩruta bunduki. Ĩĩ, nake ũcio nake nĩ agũgĩthiĩ gacira ti kega, tondũ reke ngwĩre nĩ wamenya nake mũgĩkũyũ oigĩte waruta banga ũteme ng'ania rĩ, banga ũcio wahota gũgũtema, tũtigũkĩaria mũno ĩ. But niĩ ndĩ mũkenu nĩ ũndũ wa ũrĩa ira maũndũ marathire ũhoro wĩgiĩ mũtuhũki ũcio ũguo areheririo maũndũ-inĩ. Niĩ woni wakwa ingĩenda eherio thirikari-inĩ kũgĩe na andũ agima arĩa mekũhota ona ciana ikĩrora ikoiga ũrĩa nĩ minister witũ na nĩ arathiĩ na njĩra njega, na tweheria andũ aya a kũ-incite andũ, tondũ this an inciter, ĩ meherio andũ acio kũgĩe na andũ arĩa magĩrĩire, nĩ bũrũri witũ nĩ ũgũcoka raini kahora na tũthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngwĩciria ndiũĩ kana njongerere kĩndũ tondũ bishop nĩ marakĩarĩria kanitha. Ngwĩciria nĩ wega ona tũrehe kanitha ndeto-inĩ ĩno, tondũ mĩario thikũ ici yanjagia kanitha. Ũngĩkarora andũ makĩ make statement kaingĩ, ona anene a bũrũri makĩaria kaingĩ, either me crusade either mekũ, ona hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ Kuria agĩ trend akoretwo akĩarĩria akũrinũ. Nĩwona? So nĩ wega twĩcirie atĩrĩrĩ, kanitha onayo ĩra play part ĩrĩkũ he morals cia bũrũri, nĩgetha angĩkorwo mũndũ nĩ aratuhũka arakĩheo platform ya kanitha nĩkĩ? Nĩwona? Angĩkorwo mũndũ nĩ anyitwo na corruption arakĩheo platform ya kanitha nĩkĩ? Tondũ kũhũrana na mĩario ĩno ĩ nĩ kĩndũ long time, na nĩgetha mũndũ akamenya atĩrĩrĩ atĩ niĩ ndeka ũũ he platform itegũkorwo ngĩheo. Ona media no nginya ona inyuĩ mũkĩingĩrĩre hau, nĩgetha ĩtigakorwo atĩ nĩ tũrahe mũndũ, nĩ tũra hype mũndũ, ĩgakorwo mũndũ arona areka wega kuga ũguo auga kĩrĩa auga hatirĩ ũndũ ekwo. Harĩ research yekĩtwo nĩ atongoria mũno mendaga gũthiĩ kanitha, na nĩ yonanagia one of the reason nĩ makoragwo marĩ assured na a ready audience. Rĩu no tũramenya Sunday nĩ andũ nĩ magũthiĩ, ĩyo yarĩ matistragũraga ĩno, ona nĩ gũbataraga mbeca njethera ng'ania mũgakorwo rĩu kanitha mũmakoraga kũu. Ne, na nĩkĩo ndĩrauga kanitha ĩingĩrĩra nĩ rĩrĩ, tondũ yes, onayo kanitha ĩkoragwo vulnerable, tondũ kaingĩ onao magĩthiaga harĩa haragĩcangwo, tondũ nĩ egũthiĩ aigue haha hena harambĩ, nĩho egũthiĩ arute 200,000. Atige kĩndũ. Na no merwo mũtingĩkĩmwĩra nĩ okire nĩ arehire mbia icio. No tũngĩthiĩ atĩ tũ streamlinĩte maũndũ ũguo atĩ ũmũthĩ niĩ angĩkorwo ndĩrarumanĩre ira, rũciũ hatirĩ kanitha ĩgwĩtĩkĩra nyingĩre kanitha ĩyo, na angĩkorwo nĩ gũcangwo ĩracangwo, nĩgetha angĩkorwo hena mũteti ũngĩ ũrenda gwĩka ũguo ndĩrekire, akamenya niĩ kanitha ndahingĩrwo, na tũgũthiĩ ũguo tũhũranĩte to wauma icio platform. Finally ũgwĩkora rĩu nawe nĩ wanjia kuona atĩrĩrĩ, ingĩthiĩ ũthiĩte anga ngũthiĩ ngũrora ũrĩa auga mũgeni wa thirikari. Okay, asante. Page 3 ĩrauga school asked to resume learning today. Mũthenya wa ũmũthĩ mathukuru nĩ wona nĩ kũrĩ hingo kũrĩa kĩanĩrĩirwo mũthenya wa iyo makorwo makĩhingwo mũthenya wa ira, na nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano teno nĩ twĩrĩga kuona machafuko makĩhanĩkire mũrũrũngano wa last week na mathukuru maingĩ kumana na tear gas, ũgakĩona ciana nĩ ciathumbũkire mũno. Interior Cabinet Secretary nĩwe Kithure Kindiki oro hamwe na mũruna wake wa gĩthomo nĩ marakorirwo magĩkiuga mũthenya wa ira mathukuru macokererie Mombasa, Kisumu na Nairobi, na ũgakĩona nĩ merĩga gũkorwo magĩkiuga Ezekiel Machogu nĩ ũmwe makoretwo makĩheana mwerekero ũcio. Tareke goro hau ngwĩre. Mũthenya wa iyo rĩ, gwatangathwo cukuru nĩ ciahingwo rĩ, niĩ nĩ ndĩ candidates ci class 8. Manyitire ũguo makĩũria, wũi, mana nĩ kĩgerio tũreka marĩ, wũi, gwathiĩ atĩa rĩu? Ningĩ o matira nĩ ciana, matira understand atĩrĩrĩ atĩ kwĩna insecurity. O manjĩrĩria kuona kĩgerio gitũ rĩ, I had to take some time kũmaiguithia, tondũ mwana wothe kana mũndũ o wothe ona mũndũ mũgima nĩ wega, niĩ nĩ ndĩ gĩtĩo kĩu gĩa kũiguithia mũndũ. Ngĩona mũndũ ndanatuĩka satisfied, nĩ nyendaga gũ take time kamũiguithia. Ndatekire time na ciana icio ngĩciĩra atĩrĩ, "Wũ, rĩu haha rorai, ona inyuĩ nyenyewe rĩ, nĩ mũrĩ na mĩĩrĩ na nĩ mũrĩ na security mũrenda, ĩtĩkĩrai mũiganĩre." Na ngĩcoka ngĩmaringithania ngĩmera hĩndĩ ya corona, hĩndĩ ĩrĩa yokire rĩ, kwarĩ na mathĩna maya na maya na andũ no masurvivire, koguo be prepared. Wona mĩenda mene maratuĩka nĩ megũthiĩ for long rĩ, mũgĩe na strategy cia kũhota gũstandĩra mũciĩ. Na this one I'm addressing nginya ciana iria ingĩ ci mũciĩ. Wona ũmũthĩ cukuru yahotekeka gũthiĩ, nĩ wega, thiĩ mũthome. Na ti aingĩ mathiĩ, nĩ ndona Ĩ, nĩ marega. Aingĩ mathiĩ. Wona mwaremwo, gĩai na gaplani ka mũciĩ, to inyuĩ mwĩ ciana citũ na nĩ inyuĩ tũtegemeire. Mwana wĩ class 8 kana wĩ class 6 kana wĩ form 4 kana wĩ university kana wĩ harĩa ũrĩ, inyuothe mũtigakue ngoro, to ũrĩa mũreka nĩ ũndũ wĩna bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wanyu, na mũtikareke siasa ici kana maũndũ maya mekwo matuĩke nĩ mekũmũ affect. Gĩai na ga strategy karĩa gegũtũma atĩ kĩgerio na gĩoka nĩ mũkahota gũikara thĩ na mwĩke kĩgerio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. To ũcio nĩ ũndũ ũngĩ waheire ciana citũ stress, na niĩ ndaikarĩte thĩ nao na ngĩona othe menyi hĩndĩ ĩrĩa monire break, ngĩona othe menyita atĩa, wũi, makĩmaka genuinely, ngĩmaiguĩra tha na ngĩigua haya, ĩ kaũndũ karĩ serious atĩa, haya ti itherũ, ngĩona haya, na kumagia hau ngĩ take my time kũmaiguithia na ngĩmera na tũgĩ come up na koguo na aciari acio angĩ mahana tani mena kũu nja. Mwetae mũtongoria wa university nĩ ũkũnindi ũhoro ũyũ ũngĩhĩtia ũtuĩke nĩ gũ persist, ũgaikara thĩ na arutwo aku, ũkamahe ũkamera matige kũ lose hope na magĩe na ga strategy ka nĩgetha kĩgerio, to kĩgerio no gĩgoka mũthenya ũrĩa kĩagĩrĩire nĩ gũka, gĩtikanatuĩke nĩ kũgwa makagwa, no makorwo atĩ no megũthiĩ na mbere kũruta wĩra. To ngũkũhe mũhano ũmwe tu tũkĩrĩkia issue ĩyo, niĩ ngĩrĩ mũciari ũkoretwo na ciana nyingĩ na no iragĩthiĩ na mbere gũthoma. Njĩra ya kũraga mbĩa nĩ nyingĩ. No wĩige mũtego, no ũmĩkĩrĩre thumu, no ũmĩgũthe na mũtĩ, Na no wĩite. Na no ũite na no ũrehe nyau. Koguo njĩra ya gũthiĩ kĩrathi yarema rĩ, ndũgĩikare mũciĩ wĩke studies. Athiĩ China no Ĩĩ, ũrĩe. one nao rĩu rĩ, koguo gacĩra kau kangĩ ge gũtũmĩka rĩ, na nĩ haha nĩ ngwendaga mũno ũhoro ũcio njarĩrie ciana ciothe, tondũ nĩ njũĩ station ĩno nĩ ĩroragĩrwo nĩ ciana na aciari. Ndĩmere tũtigatuĩke distracted, tũtigatuĩke affected, twarĩrie ciana citũ, tũmaiguithie atĩ nĩ nono mũno kaũndũ gaka kahana ũũ gekuo, na tũmonithie atĩ security yao nĩ very very important, kana ĩ bata mũno, na nĩyo yũkaga mbere ya maũndũ marĩa mangĩ. No na ĩgĩũka mbere ya maũndũ marĩa mangĩ rĩ, matigetĩkĩre gĩthomo kĩao gĩtuĩke affected. Nawe ngũtũme gwĩ students acio angĩ Maitho na to marĩa a, na to a Kũrĩ o rĩ a bũrũri mũgima arĩa marakũigua, tondũ niĩ ngĩaria ta mũciari nĩ ndaria, he nginya harĩa ngũthikĩrĩrio, nawe wĩtathia fellow colleague, he nginya harĩa ũgũthikĩrĩrio, na nĩgetha bũrũri ũyũ witũ ndũgakĩũre. Oh yes. Asante. Nĩ ngũthoma messages nĩ nyingĩ, ndĩrona Ali Kĩrago, some professor makĩnyandĩkĩra messages, nĩ ngũkorwo ngĩcithoma thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Nĩ tũhutie ũhoro wĩgiĩ atongoria amwe nĩ marakorirwo makĩnyitwo mũthenya wa ira. Ndĩrona last night Embakasi MP Babu Owino was arrested and is being incommunicado today. Honorable Ken Chonga, MP Kilifi South, na Speaker Teddy Mwambire have also been arrested na tutikiwe maundu maingĩ and detained at a known place. Nĩ gũkoretwo na mĩario ya atongoria ya meko meko meko, na ĩyo nĩ statement ĩrakĩheanirwo mũthenya wa ira nĩ Martha Karua. Tũkũmũrĩka macio na tũgĩthiĩ na mbere kana ndĩrenda tũnyitithanie ũhoro ũcio na page 4, one dead, more than 10 in hospital with gunshot wounds. Mũthenya wa ira tũrakĩonire ũrĩa kũrakĩhanaga na gũkũ nĩ kũrĩa mwena wa Nyanza, nĩ kũrerĩkana mũndũ ũmwe nĩ arakuire kuo, nĩ wona Nakuru nĩ andũ erĩ wote, nĩ kũrakuire mũndũ ũngĩ, noguo no maũndũ maingĩ maandamano. The entire newspaper ũmũthĩ nĩ maũndũ makĩgĩmainie na maandamano. Andũ kũrerĩkana nĩ maranyitirwo na matirakĩmenyeka kũrĩa marahũngĩrwo mahũri. Ngwĩciria rĩu no menya ũrĩa ugire, thaa ici atongoria marehũra gĩthũri, marauga ithuĩ tũtigũka thĩ, na arĩa makauga ona ithuĩ hatirĩ kĩndũ tũgwĩka, angĩkorwo tũuga maandamano nĩ Wednesday tũtiracoka thutha, na ngwĩciria rĩu wĩ president wa kĩrĩa wa university. Wa university, na ndĩrerwo ngũgeithie mũno. Tatua wĩ president wa bũrũri wa Kenya, at such a situation ũngĩka atĩa? Rĩu tuge ũrarĩ kũrĩa Kericho na Narok ũkĩaria na mũingĩ, to ũrarĩrio nĩ arĩa othe maratwandĩkĩra, nĩ ngũthoma messages icio. Wĩ a president, wokĩra mũthenya wa ũmũthĩ Thursday date 20, wĩ president, harĩa ũrĩ, mathĩna marĩa wakora, ũtakũrora kĩ gĩothe, wĩna interest cia andũ ngoro, wĩ president, ũngĩka atĩa? Ngwĩciria tondũ interest yaku nĩ andũ na nĩ andũ aku arĩa ũraserve na property ciao, the first thing we ũgwĩciria namenya wĩ ũkĩrinda handũ wa mbere wambaga gwĩciria ũkũkama atĩa ĩyo situation. Na ngwĩciria one way, tondũ mũtongoria ũrĩa ũratongoria mĩrũrũngano ĩyo wanyita ĩ, nĩ kuga acio angĩ matirĩ na strategy. Ĩ nĩ ũramenya atĩrĩrĩ, njagĩrĩirwo gũtwara andũ aya kuma haha kũmatwara harĩa. Rĩu ũngĩrora Babu Owino no makĩmũnyite tondũ nĩ arĩ grounds yake kũrĩa Embakasi kũrĩa andũ macemanagia. No rĩu ndũnanjokeria. Na, rĩu reke twetereire anja tu. Yeah. Ũrĩa ũngĩka. Ũrĩa ingĩka? Ĩ. Rĩu party ya atongoria Rĩu wĩ president tu, wokĩra mũthenya wa wokĩra Thursday. Wakora andũ magĩthũkia bũrũri, hatirĩ wĩ president hatirĩ na option, no nginya ũkĩhũthĩre powers ciaku ũkĩ calm the situation. Na wa mbere nĩkĩo ũiguaga president akĩra thigari manyitĩrĩre hau ũguo mathiĩte mathiĩ ũguo. Wa kerĩ nĩ gwetha aya leaders ũguo marakĩnyitirwo, noguo ngĩka tondũ wa rĩrĩ ũrĩa ũragĩtongoretie ndũrenda gũkĩringa kĩongo, na nĩkĩo marakĩma intimidate nĩgetha onawe wĩ mũtongoria wa Azimio ũgĩciria atĩ ũgũkĩra ũthiĩ maandamano. Yes, no ngwĩciria niĩ angĩkorwo nĩ niĩ ndĩ hau, niĩ no njenjie ĩyo strategy, tondũ at the end of the day gwĩka ũguo nĩ gũtũma andũ nomenya ũmũthĩ ũngĩra mũndũ atĩ rĩu nĩtwanyita mũtongoria wanyu, tigai kũgoma. Andũ makoragwo agitated, andũ rĩu mendaga kwenderea, ĩ mwanyita rĩu mũtongoria witũ, rĩu reke tũmonie bitterness ĩrĩa twĩnayo thĩiniĩ. So nĩ wega thaa ici kũnyita atongoria ta acio, na ningĩ ona ũramũnyita e mũciĩ gwake, angĩ ũrona makinya ũguo ndiũĩ anga airport nĩ ũyũ nĩ athire nĩ atwarwo kũndũ ona gũtaramenyekana nĩkũ. Yes, icio intimidation thaa ingĩ no cikĩwaka tondũ nĩ ũgũgĩ nĩ wakĩhũra kĩongo arĩa angĩ matirĩ na strategy, no nĩ wega ũkĩmarehe on the table, tondũ andũ aya niĩ ngwĩciria atongoria hĩndĩ ciothe makoragwo makĩenda kũrehwo in the decision making, maiguĩke magĩka o maũndũ maya mothe mareka, marenda o kũiguĩka. So nĩ wega president agĩciria atĩrĩrĩ, niĩ ngũ accommodate atĩa ici plea cia aya andũ nĩgetha maiganĩre na niĩ njiganĩre, bũrũri ũthiĩ na mbere. Ndũngiunanĩra njũng'wa? Aca, kunanĩra njũng'wa Hau nĩ mũndũ no. No me rĩu ta rĩu ũngiunanĩra njũng'wa na mũndũ akwĩre niĩ ndĩrenda gĩtĩ gĩa minister atatũ na ũhe prime minister, mũkũiguana atĩa na nĩ wabangire thirikari? Ngwĩciria kĩrĩa mũngiunanĩra njũng'wa ĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, we ũreciria atĩa, tũngĩ ĩno situation atĩa, we nĩ ũrona? Na ngwĩciria andũ aya othe nĩ marĩ intelligence nginya ya security, ya economy, Nĩ moĩ the situation of the country. Ona ũkĩigua mũndũ agĩũkĩra rũcinĩ akiuga nĩ kũũru, nĩ aramenya harĩa tũrĩ. So atongoria aya kunanĩra njũng'wa nĩ kwĩrana atĩrĩrĩ, nĩ kũ brainstorm athiĩ wega, we na nĩ ũratongoria ĩ, reke ngũteithie haha ĩ, ĩka ũũ no ũũ, niĩ ndĩrona ũũ no ũũ nĩ ũgũteithia bũrũri. Asante, thank you mũno. Tũtanaikĩria Kĩbũkũ ngũri, reke tu ngũkũrio tondũ ndĩrona ũkĩenda gũcokia. Ĩwe ũngĩgĩũkĩra wĩ mwena wa mũng'ethanĩro, tuge okĩra okĩra ũkĩrĩ mũndũ gwĩtwo Raila Odinga, tũretha kĩhonia gĩa bũrũri wa Kenya, let us save our country. Na kĩũria gĩkĩ nĩkĩo ndĩroria nĩgetha tũ come up rĩu with a solution. Tũikĩrie ngoro ngĩthoma messages, tũthiĩ ikereka rĩu rĩngĩ. Ngwenda gũcokia kĩũria kĩu na njĩra igĩrĩ. Ingĩrĩ Raila Odinga wa bũrũri ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ingĩũria president kaũndũ nĩ kamwe tu, eherie tax bill. Na kanua, ũngĩhũthĩra priority kanua kũmwĩra. Ũtakĩrĩ njĩra ĩngĩ ũngĩtũmĩra tax bill, na njoke njuge ndĩ tayari na ngurubu ĩno ya andũ akwa atano na kũ include andũ a kanitha, mathi maikare thĩ magĩe na solution. Ingĩkorwo ndĩ president mũthenya wa ũmũthĩ, ingĩũkĩrire rũcinĩ ndute statement njuge atĩ the tax bill has been scrapped and I have formed the committee ya andũ aya, to the buck stop with the president. President ndaranidi gũkorwo mĩario-inĩ ĩyo, nĩ kũ appoint ta ũrĩa hĩndĩ ya BBI president ya appointire andũ nake ũyũ angĩ akĩ appoint, oige niĩ nĩ nda o ta ũrĩa arekĩte hĩndĩ ĩngĩ oro rĩu, ithuĩ to president tu ta ũrĩa ekĩte ũguo just the other day, oige na andũ makorwo me honest. Nĩ ndoigire atĩ partisan talks yarehire thĩna tondũ people were not honest. Nĩ maingĩrĩire kĩama kĩa Jubilee na kĩama kĩa Jubilee gĩgĩthiĩ gũgĩcoka gũgĩtuĩka ningĩ kĩama kĩa Jubilee, ningĩ gũkĩgĩa na maũndũ mau ma dishonesty. Koguo ũrĩa ndĩroiga nĩ atĩrĩrĩ, na noguo nĩgetha tũrĩkie, andũ nĩ metĩkĩre gũtuĩka honest. Na wa kerĩ, finance bill yatongoririo nĩ mũmbunge wa kũrĩa gwitũ ĩtuĩke scrapped completely, na harĩa hangĩ hekũnindi mĩario rĩngĩ ĩgũtuĩka yario rĩ, tondũ ũhotani wa mũraiya, ũhotani wakwa niĩ, ũhotani waku we, ũhotani wa ũrĩa ũngĩ nĩ finance bill ĩtuĩke scrapped, yeherio kana ĩkweheria na president. Ũguo nĩguo agĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩte eheretie, no rĩu nĩ njũĩ it's a bit complicated tondũ nĩ amĩcainie na ĩgĩtuĩka watho. No rĩu ona kĩrĩa kĩmĩholdĩte thaa ici nĩ igoti. Koguo niĩ ũrĩa ingiuga rĩ nĩ atĩ tũgĩe na long term solution, twĩke toguo kĩrĩa bishop aitũ maroigire mũthenya wa ira, scrap bill yeherio na kũgĩe na mĩario, na mĩario ĩyo ĩ na kanitha na all the other stakeholders. Okay, asante. Nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere. Twĩna Harrison Ng'ang'a oro hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Peter Kĩbũkũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũkĩmũrĩka magathĩti maitũ. Tabarĩra nĩ ya Igagũrĩro. Ndĩrerwo nĩ Paul Harvestes, retwo Havites, rĩu marĩtwa ma Facebook namo nĩ makoragwo na warĩ mwarĩ. Arauga, "Good morning, tuned from Nairobi Embakasi. Conversation nĩ njega mũno." Havertz, nĩ Havertz. Nick wa Mutito, "Good morning Kitengela, well represented." Asante. Likeragwo, "On point, Mr. Harrison and also Kifoko. Our leaders need to have a candid conversation on matters that are affecting the demography and as at now, rather than create a platform to lobby for positions and handouts from the government." Sam Professor akauga hau muno, "Viva." Ngeithiria atongoria acio, mundu gwitwo Harrison oro hamwe na Kibuku Kirothi wa Boy Harrison using wisdom. Aya nĩ arũmĩrĩri aku mũno kũrĩa a thukuru nĩ ũrĩkũ? Acio nĩ a KU. Nĩ KU, eh? King Sidelsi arauga, "Keep up the good work, our next president, young future." Ndũnagĩtwĩra ũhoro wĩgiĩ the presidency ĩno, nĩ ũgũtwĩra tũgĩcokereria. Beth Caris, "Morning Nyarari, much tuned." Asanti sana. Ngeithĩria mũndũ gwĩtwo Kĩbũkũ kuma kũrĩa mwena wa Kikuyu. Asanti. Sam Professor rĩngĩ, "Tupatane Kuksa Lounge pale Kiambu Town Hall." Ĩyo nĩ ũgũtũtarĩria na warie. MC Lorenzo arauga, "Saturday 22nd July, tupatane Kiambu for the mega Kuksa Lounge. Harrison our president." Nĩ kwĩhĩtithio ũrehĩtithio? Ah, perfect. Simon Irongo arauga, "Good morning, ngeithĩria atongoria acio thĩinĩ wa studio, twĩ hamwe mũno Saturday." Asante. Kĩrũthi wa Mbui kuma Gatũndũ North, ngeithĩria mũndũ gwĩtwo Kĩbũkũ oro hamwe na Ng'ang'a rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asante sana, nĩ ngũcithoma tũgĩthiaga na mbere. Ndĩrona wa Dr. Kĩrĩmara. Hook. Dr. Hook nĩ ĩho. Rĩrĩ Dr. Hook akoragwo rĩrĩ, I have a WhatsApp fan group, nĩ ngũmĩthoma na ekuo thĩiniĩ, nĩwe chairman. Likĩragwo. Asante. Ndona reke thiĩ mwena wa kĩrĩa tondũ nĩ wangweta tũtanaikĩria na nĩgetha tũkorwo tũkĩrũgia ithaa rĩa thaa 2. Dr. Hook, reke thome message iko hapa, ndio hii sasa. Haya, ndĩrerwo nĩ Susan Wambugu, Golden Green Properties Much Tuned kuma Thika, asante sana. Dr. Hu karanjĩra ndĩmũgeithie, geithia kĩboko mũno, nĩ aretĩkanĩria nawe atongoria no kanua marahũra, na acoke etĩkanĩria kinyagia na ng'ang'a atĩ nĩma atongoria macagũrirwo itĩ cia CS nĩ ateti atheri, na nĩkĩo ũrona rĩngĩ makĩaria mĩario ta ĩyo, akauga wawache kujigonga kifua, siku hizi wa Kenya sio wa kujigongewa Si vifua, wajinga. si wajinga bwana. Haya, tuikirie hanini turugie ithaa ria thaa igĩrĩ cihandĩte wega ka thaa igĩrĩ, na nĩgetha tũkorwo tũgĩcokereria rũcinĩ rwa mũthĩ twĩna Harrison Ng'ang'a oro hamwe na Peter Kĩbũkũ, na rĩtwa rĩu rĩa Harrison Ng'ang'a watũririkania mũbishofu wĩho mwega twendete Archbishop. Agatũhunjĩria Thika weekend ĩno. Aya, hunjia Thika. Kũrĩa Thika Garissa. Ĩĩ. Haya, asanti sana na hunjia othe arĩa mũratwĩrorera, ona kinyagia my bishop, Bishop Teresia Mbui Kahiga, othe nĩ twamageithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ tuona marĩ mũhari-inĩ wa mbere wa gwetha kĩhonia kĩa bũrũri wa Kenya, no nĩ tũgũcokereria tũkĩmũrĩka maya. Tabarĩra nĩ igagũrĩrwo na ningĩ Mũthoni wa Wambũgũ nĩ ararithiĩ na mbere kwaranĩria hamwe na ithuĩ ceceni-inĩ ya Mũthingi TV. Kambuni ya ũigithia na wendia wa ng'ũndũ ya Mizizi Africa Homes nĩ kambuni ĩkũranĩire na njĩra nene. Nĩ tũheanaga motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ ma ũigithia hamwe na wĩgwatĩri wa nyũmba na thogora mũbacĩrĩre, na rĩu nĩ tũrugũrĩtie tabarĩra ya mwanya bustani ya Mizizi mwena wa Malindi, kũndũ kũhoreru na kũndũ gũkuhĩ na taũni ya Malindi. Mũgũnda ũyũ ũrĩ kũndũ gũkuhĩrĩirie motungata ma mũingĩ ta mathukuru, mathibitarĩ, kwĩna thitima, maĩ maingĩ kinyanagĩa ma kũrĩma, barabara njega cia rami na kũndũ ũgitĩri ũgacĩrithĩtio na gĩkĩro kĩa igũrũ. Ũrĩ na mweke wa gũkenerera ũkengu wa iria, mĩkawa mĩnene ya kĩmabũrũri hamwe na iharo cia ndege. Thiĩ ritaya ya tene ũtekũgiĩka na wĩhurĩrie mburoti ya mũigana wa either nĩka na ciringi 99,000 na ĩna ready title deed, na ningĩ no ũgĩe deposit ya gĩcunjĩ kĩa 50 na cici ingĩ ũrĩhe kahora kahora gwa kahinda ka mĩeri 6. Kũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ kũgerera namba 0207992215, ona twandĩkĩre WhatsApp nĩyo 0742 11 22 15, kana ndũmĩrĩri kũrĩ rũrenda www.miziziafricahomes.com, ona kana email kũrĩ info@miziziafricahomes.com. Wabici citũ ciĩ mwena wa Westlands, Watamu Court Room 3, kũng'ethanĩra na Sarit Center. Mizizi Africa Homes, together building a solid nation. The county government of Nyeri, with approval of His Excellency the Governor, Mutahi Kahiga, has granted 100% waiver on all interest and penalty accrued on all outstanding land rates. Property owners in Nyeri County are advised to take advantage of the waiver period that starts from 30th June 2023 and ends on 28th July 2023 on condition that the principal rates are paid in full. Property owners are advised to obtain invoices from the sub-county revenue office where the property is located and make payment by depositing cash or banker's check to a bank account. Take notice that once the waiver period lapses, the county government will institute all necessary measures to recover any unpaid rates and penalties, including repossessing the property. Na nĩ ngatho nĩ twacokereria, ndĩrerwo nĩ Sami the Psalmist, mũini mwega mũno, mũhũri wa keyboard kũrĩa kanitha wa Church of Revelation Dagoretti Kabiria, arauga ngeithia andũ acio ũmũthĩ, mũrĩ athaka mũno, asanti sana. Akauga so iko top, I cannot get enough of what you're doing there, na nĩ mũratwethera kĩhonia twĩ ta bũrũri. Andũ a rũraya nĩ mageithio, ona arĩa othe maratwĩrorera othe nĩ mageithio, nĩ twageithĩka na nĩ ngatho gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ. Asante sana inyuothe mũratwĩrorera. Kĩrũthi, nĩ ndona message yaku nĩ yakĩũra. Kĩrũthi wa Wambui, yes, kuma Gatũndũ, asante sana. Ũkauga Harrison, our president, the young future, unified we succeed. Ngeithĩria atongoria acio Mũthoni rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kĩbũkũ na Ng'ang'a nĩ mwageithio. Wakĩmara maci wakia Mwangi Ngugi, asante. Duta Ngugi, asante sana. Ciroka gũka Hurlingham Tukoloktin, thengiũ mũno. King Sidelsi na ngagĩthiĩ na mbere. Darlin K Wangari Wagathi, asante sana. Just last landed here to listen to these awesome leaders, President Harrison and analyst Kifoko, as they speak to us kuma Limuru. Ũcio nĩ Lee Kĩrago Msonga, the chairman. Good morning, Mwaitherero wa Njoroge, asante sana. E mĩtambo-inĩ roga much tuned, asante. Paul Mwai ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nairobi. Niĩ ndĩ Kibaki Maseno University chair. Oh, kuna Kibaki, Kibaki Maseno. Haya, nĩ ya Kibaki kana? Akoragwo Aca, kũ? ah, nĩ mũndũ areĩta ũguo. Oh. Etagwo Paul Gĩbaki. Ndigũkĩkĩ ai nĩ akĩirwo honorary. Ah, aca. Haya, Gĩkambura, asante sana. George Ngugi, aya nĩ amwe arĩa tũgĩkoragwo nao gũkũ. Waitherero wa Njoroge oro hamwe na George Ngugi, asante sana. Kamau Msenangu Wangari Wagathi, nĩ ngatho mũno. Geithia chairman Kuksa Bwana Harrison. Nĩ Sam Professor oro rĩngĩ mũthamo wa ndũndũ pamoja kĩgumo Kĩrĩnyaga, twĩ mĩtambo-inĩ. Ngeithĩria atongoria acio mwena studio Kĩrĩnyaga. Ndĩronire ira makĩaria auga sisi hatutaki Nĩkĩo hiyo. ndakwĩra atĩrĩrĩ, it was a demonstration day. They had a peaceful demonstration, arĩa angĩ marakĩrĩ na ĩrĩa ĩngĩ. Na njoke na ningeithie mũtũthikagĩrĩria mũno wĩtagwo Kuria wa kuma kũrĩa Karaĩ. Nĩ tawe rĩu mũtongoria wa kanitha wa JCM kũrĩa Kikuyu. Na nĩ engineer Kuria kana nĩ Injinia Kuria. Nĩ atĩ Gĩkũyũ mũtongoria Kuria rĩu ake? nĩ atuĩkire tarĩ mũtongoria wa kanitha wa JCM wa mũthuri ũrĩa mũrata witũ, bishop ũrĩa witũ kũrĩa Kikuyu. Ũhoro ũcio nĩ arawaria mũno na kũũhunjia mũno na nĩ tũkenete nĩ ũhoro ũcio. Nĩ atũthikagĩrĩria, nĩ analyst mwega wa siasa, na no tũragĩthiĩ na mbere gũkĩũria atongoria ta acio na arĩa angĩ tũthiĩ na mbere kũhoera bũrũri, tondũ rĩu thaa ici ti ũhoro wa Raila na Ruto, ihoya no rĩo rĩrũgamia bũrũri ũyũ. Nyageithĩke mũno engineer Kuria harĩa hothe arĩ. Nĩ arutaga wĩra mwega mũno. Asante sana. Tũgĩthiĩ na mbere, nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũgĩcithoma. Arĩa othe mũragĩtwara mũthira mĩri twĩ hamwe mũno. Makũyũ kĩa njũgũ, asante. Tũiyũkĩtio na njĩra nene, tũgagĩcokia ngatho nĩ ũnyitanĩri wanyu eroreri aitũ othe. Rĩu tũkũingĩra thĩinĩ wa ũtongoria na ũteti wa bũrũri wa Kenya. Maandamano mekĩrĩirwo igũrũ mũno makĩria o tũgĩethaga kĩhonia na head of state announces that prices of fertilizer will further drop to 2500. Maya nĩ mamwe ma maũndũ marĩa president aragĩkorirwo agĩkĩranĩra. Ndĩrona ahũrĩtwo mbica na nĩ thutha wa gũkorwo agĩgĩ commission maĩ ma gwĩtwo Kiamugu water project mwena wa Kericho. Mũthenya wa ira president, ũkĩmũthikĩrĩria, titaramenya kwĩna maendeleo kana rĩngĩ nĩ amenyaga Maandamano. Maandamano, sorry, no ara araragia ta bũrũri ũkĩrĩ ona ũrathiĩ na mbere ta gũtarĩ ũndũ ũrakĩhanĩka mũnene, no nĩ augire bataraitha nĩ ĩgũkorwo ĩgĩgĩcuka mbeca oro rĩngĩ na nĩ thĩinĩ wĩgiĩ ũkũria wa bũrũri. Kĩbũkũ page Rĩu 6 rĩ, ya ngwĩre ngathĩti ya atĩrĩrĩ. Daily Nation. President as the head of state nĩ oigĩte categorically atĩ matikwenda ũhoro wa maandamano, na ira for the first time kuma hĩndĩ ĩrĩa moire thirikari nĩ aroigire e tayari we personally kwaranĩria na andũ acio angĩ, no arakiuga atĩ ũhoro ũhoro wa wa hardship. wa hardship. To me, niĩ ona ndi hau tiho ndi kiugo kĩrĩa ndĩrarĩ na bata nakĩo nĩ atĩ nĩ aretĩkĩrire atĩ e tayari kwaranĩria na andũ arĩkũ, na nĩkĩo ũmũthĩ gwacoka no manĩcĩ andũ macoka no marĩ Oh, tondũ kiugo nĩ kĩu twagĩa nĩkĩo. na hope atĩ nĩ eheria mĩcimamo ĩrĩa mĩritũ. Nĩ tũronete hau mbere mũmbunge wa kũrĩa gwitũ na deputy president makĩaria language ĩngĩ ya gũtwĩkĩra guoya, no hĩndĩ ya president ararũgamire mũtoka wake igũrũ aroige tayari kwaranĩria na andũ acio. Ithuĩ tũtirenda kũmenya kĩrĩa magathiĩ kwarĩrĩria tondũ tũtigakorwo ho, na aracoka aranyitanĩra ũguo no kũnyitanĩra na bishop a Catholic arĩa marakoretwo maria hau gabere moiga andũ maranĩrie. Rĩu bũrũri ũrambĩrĩria kũhona, na koguo his body language nĩ atĩ wa mbere nĩ aramenya nĩ kũrĩ na demonstration, na demonstration icio nĩcio iratũmire etĩkĩre kuga nĩ mekwaranĩria na andũ arĩkũ. Niĩ ngĩkiuga atĩrĩrĩ, can he walk his talks? Mathi maranĩrie na andũ acio. Okorwo nĩ mathĩna ta mau ma finance bill ĩyo, nĩyo tũtirenda nginya kũigua anything, tũrenda ĩscrapwo, yeherio, tondũ ndĩagĩrĩire. Either meherie kana igoti rĩeherie, to ĩno ndĩtobora, ĩno ndĩtobora. Ndĩkuma- Ĩno ndĩkuonoka. ndĩto na rĩu nĩrĩo ihoya na tũraturia maruo mũthenya kuga nyamũ ĩyo ndĩgatobore, tondũ nĩ ya gũtũhinyĩrĩria ya twakĩtindĩkwo ũguo. Aya marathi gũthoma IT rĩ, atĩ kawĩra ka IT ũkĩruta atĩ on the mbeca iria ũrarĩhwo kamba ũkaruta 15% rĩ, na hĩndĩ ĩyo nĩ kwĩhuhĩrĩria, nĩ mũndũ ũrandĩkĩraga project atĩ akũrĩha na M-Pesa, atĩ ũkarutwo 15. Rĩu nĩ ũrĩte ona nĩ ũhakĩte ndutu maguta nĩgetha ũrutwo 15%. Ndũrĩkũ wambe wĩrere, wambe wirere nigetha at least ukinye handu. Maundu ta mau nĩmo maundu marĩa tũrarega. Ũhoro wa house levy, nyu mũndũ nĩ eyakĩre nyũmba yake. Ũhoro wa maguta, nĩ mambe mahorere, kwĩna ng'aragu. Maũndũ mau mothe marenda gwĩka nĩ mageka mwaka-inĩ wa kana kana wa gatano kana tamu ĩrĩa ĩngĩ, andũ makorwo at least macoka. Nĩ hĩndĩ tũroimire COVID, nĩ hĩndĩ tũroimire ng'ara gĩthurano-inĩ, hĩndĩ tũroimire ng'aragu-inĩ, ũririkane gũtiroiraga. Nĩguo, nĩguo. Ũhoro rĩu rĩu ningĩ mwacoka muoka mwatũhũra, mũtireke twambe twĩrere hanini, mũtitũhe mĩaka 5. After those 5 years mũtigakiuga na maũndũ, tũtigakĩ discuss hĩndĩ ĩyo. Koguo ihoya ritũ, president a walk his talk, aranĩrie na andũ acio, na wa kerĩ aroke rũcinĩ athiĩ scrap nyamũ ĩyo completely, amĩikie dustbin nginya hĩndĩ ĩrĩa tũgakorwo twĩ tayari. Haya, thank you. Tũgĩũka ongerera ũguo ũrenda nĩgetha tũke ũhoro-inĩ wĩgiĩ deputy president nake. Yes, Nĩ akirĩte mũno, ndarĩ ma headline-inĩ, no ira tũrakĩmuonire agĩkĩaria. Ira no mĩragĩbuatĩte president. No kĩrĩa nguga, ngwĩciria Kenya Kwanza ĩ, strategy yao ya gũthondeka economy nĩyo ĩra hurt Kenyans, tondũ wa mbere niĩ na kĩrĩa ngwĩciria mangĩekire ona matarĩ marongerera taxes, mũtongoria ũrĩa ũrarĩ ho wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ augĩte atĩ tũrate 2 birioni o mũthenya. So maingĩra, kĩndũ kĩa mbere mangĩambire marore nĩ kwamba kweheria gĩcungi kĩu, tondũ hau nĩ mbia ciraingĩra cikiumaga. Kĩrĩa mangĩambire marore ũrĩa tuoya ici tax, tondũ ona ũmũthĩ marongerera tax tũtoĩ kana nĩ cikũruta wĩra ũrĩa maroya cirute. Oh yes. Nona no mongerere tax, mongerere 5% haha na harĩa, no bado mbia icio andũ moe maikie mĩhuko na ciũre. So wa mbere kĩrĩa mangĩekire nĩ gũ streamline. Wa kerĩ, o ũrĩa Magufuli, hĩndĩ ĩrĩa president wa tene na ũrĩa wagĩkuire kũrĩa ũguo Tanzania, aingĩrire wathani-inĩ wa Tanzania, ambire kũrora ithuĩ twĩ ta Tanzania nĩkĩĩ tũngĩ provide na twĩha as a country, tondũ ndũngĩũka ũmũthĩ wĩre andũ reke tuongerere tax, reke tuongerere kĩ, na ndwambĩte kwĩyũria twĩha as a country. Oh yes, oh yes. Na thaa ingĩ nĩ wega nĩ ona kĩrĩa njugaga, nĩ wega twĩre ma twĩ ta Kenyans, tondũ ũngĩrora data yugaga more than 50% are poor, na wamenya mũkĩrwo mwĩ poor nĩ kuga More than? 50%. We, ni more than 70. We, kwĩna thĩna, kwĩna ũkĩa. Yes, nona Na ukirwo mbere. ukirwo atĩ ũmenye magĩkwĩra atĩ wĩ poor, you are surviving on a less than $1 per day. Nĩguo harĩ Nona kĩrĩga gwĩkwo. So angĩkorwo hau nĩho tũrĩ as a country, we wĩ mũtongoria wagĩrĩirwo wĩcirie atĩrĩrĩ, nĩ kuga andũ akwa they are poor, so strategy ciaku wagĩrĩirwo kwanza ũrore ũrĩa cikũhutia the poor, na ĩyo nĩyo ngwĩciria hasara aingĩrire nayo. Na nĩ wega onao magĩcirie matigakorwo atĩ no kuongerera tax, kuongerera kĩ, na kĩrĩa twamathurire nĩ atĩ tuoĩ mekwanjia gũkũ thĩ kũrĩa makĩanjagia, na kwanjia thĩ nĩ kũhe environment, ũguo augire, kũhe andũ environment ya kũruta Ya kũruta wĩra, wĩra, eh. kwamba gũthondeka the basics. Reke twambe tũrore ithuĩ what are we best in. Nĩ areka wega tondũ nĩ arakĩ invest na agriculture, ndũrakĩona angĩkorwo nĩ ekũ reduce fertilizer ĩgĩthiĩ 2000 haha. Hau nĩtũthiĩte wega, no na tũgĩthiaga wega ĩ, ndũgagĩkorwo ũratuongerera tax arabu ũka reduce fertilizer, no me hatirĩ kĩndũ wagĩka, tondũ mbia iria tũragĩ save he fertilizer iticio tũragĩtwara he tax. Reke tũgĩe a balance, tũgĩe a streamlined way ya gũ collect our revenue. Twa collect our revenue na ciage kũiywo, angĩkorwo for sure ũrĩa president augaga nĩ ekũhũrana na corruption, ahũrane na corruption, mbia icio ona nĩ ciganĩte gũtũma icio mbia arenda extra, icio arongerera tax, angĩthiĩ ahũrane na corruption, icio mbia ekũgĩa ona nyingĩ kwĩ iria aretha he tax. Yes. Asante. Haya, ũhoro-inĩ ũcio nĩ njũĩ nĩtũrĩrora ndũmĩrĩri ĩyo ĩkĩgiĩ nĩ tũkũmĩhutĩtie ya atongoria a makanitha. No ngĩrĩkia karatathi gaka ga gatandatũ nĩ ũhoro ũcio twauga, Deputy President nĩ arakĩonekire mũthenya wa ira Gachagua. Rigathi led MPs in challenging former President Uhuru Kenyatta to support Mr. Odinga behind the scenes and instead to come out and lead the country's demonstration. Ũyũ nĩ ũhoro ũkoretwo ũkĩyumĩria mũno President Uhuru Kenyatta, ona thengia wake gũkorwo ndarakĩonekana mĩrũrũngano-inĩ ĩno, angĩkorwo nĩ press conference ndarakĩoneka magĩkĩrekereria ndũmĩrĩri nguhĩ, no nĩ kũrerwo we nĩ akoretwo agĩakĩrĩria na gũkinyagia kũ fund demonstration ta ici, na ndĩrakĩonire mũndũ gwĩtwo Riggy G mũthenya wa ira agĩkĩregana kana agĩkĩarĩtana kũrĩ president wa hau kabere na marakĩrĩ kũrĩa mwena wa Kericho. Rĩngĩ no tũhutĩrĩrie hau nĩ tondũ president nĩ akĩoneka akirĩte, no rĩtwa rĩake no rĩrakĩyumĩria mũndũ gwĩtwo Uhuru Kenyatta, as much as tũtirakĩmuona mũingĩ-inĩ mũno, no hakinya nĩ demonstration ta ici ndaroranwo, rĩtwa rĩake rĩtiroranwo na mĩrũrũngano ta ĩno. Icio nĩ siasa, kũringana na niĩ, itarĩ na basis, tondũ thaa ici mathĩna nĩ tũĩ kũrĩa marĩ na nĩ mũtwaire gũkorwo tũkĩarĩrĩria. Nĩkĩo niĩ ndikwaria ndeto cia mũthuri ũcio, ngwaria ndeto cia president, tondũ nĩwe ũratakũ the issues which are there. Icio cia mũthuri ũcio nĩ njega na mũndũ wothe ena right ya kwaria maũndũ make, but for now they are not relevant. Ũndũ ũrĩa relevant nĩ tondũ president aroigire ũhoro wa fertilizer nĩ ekũnyihia, nĩ ekwaranĩria na andũ acio arĩa angĩ marakĩenda kwaranĩrio nao na tũgĩe na long lasting solution. No kwanjia kwaria ndeto cia Uhuru Kenyatta cia mama ngina, cia ng'ania kweheria mama ngina security aga gwĩka atĩa, that is nonsense. Nĩ twarĩrĩrie ũhoro wa maũndũ marĩa important, marĩa me mbere itũ, marĩa mangĩtũteithia. Uhuru ona tũmuonaga na gũkũ anga Kongo akĩthiĩ na mbere na mawĩra make na agĩthiĩ na mbere gwĩka maũndũ marĩa mangĩ. Uhuru nĩ arĩ gĩtĩ-inĩ na nĩ oimire na akiuma agĩtuĩka envoy wa United Nation wa kũrehe thayũ. Twamũrehe rĩngĩ nĩkĩ? Na nĩ oimire na agĩtwĩra kana nĩ arabandi kana ndarabandi rĩ. Rĩu maũndũ mangĩ matangĩtũteithia ona ndagĩka ona ĩmwe. Na nĩkĩo ũrona gũtirĩ mũndũ ona ũmwe, ona president we mwenyewe, ona andũ arĩa angĩ othe ũraria ndeto icio irario nĩ andũ acio. Mararia marĩ iki, makeyarĩria, magakira. To andũ othe nĩ marona this is nonsense, not important kũrĩ ithuĩ for now. Ũndũ ũrĩa important, twĩre maũndũ marĩa tũrenda kũigua. Twĩre atĩrĩrĩ, tax bill rĩ, atĩa wayo? Twĩre atĩrĩrĩ, andũ aya marenda kwaranĩrio rĩ, atĩa wao? Twĩre atĩrĩrĩ, mathĩna ma kahũa na macani rĩ, atĩa wamo? Twĩre atĩrĩrĩ, cukuru to kwĩna mathĩna rĩ, na nĩ we wĩkĩrĩ kuo nĩ ũguo rĩ, atĩa wamo? Twĩre mathĩna marĩa twĩnamo ũrĩa tũkũgĩa na solution. No rĩu watũrehere Uhuru rĩ, Uhuru nũ? Ithuĩ twoimire Uhuru, Kibaki, Moi, Kenyatta ũrĩa mũthee. Rĩu ndeto cia athuri acio tũtingĩaria, tũkuga nĩ marĩ ihinda rĩao na nĩo marĩkirie. Rĩu nĩ ihinda rĩaku. Twĩre atĩrĩrĩ, ciana ici citũ cina mathĩna cukuru rĩ, ikũgĩa na solution atĩa? Tax bill ĩno ĩho rĩ, solution nĩ ĩrĩkũ? Kũu ngakiuga atĩrĩrĩ, nikio aigua niĩ rĩu ndĩra focus mainly with the president, tondũ nĩwe relevant na nĩwe ũratũtwara kũrĩa tũrenda, na nĩwe mĩario yake ona oke acio angĩ othe twambaga gũkira ona twambaga kũhoria volume hĩndĩ ya president arĩaria nĩguo tũrĩongea volume, tondũ nĩwe ũra make sense. So niĩ ngoiga reke tũthikĩrĩrie na tũtwarane na president. Acio angĩ rĩ, no marĩaria sense ĩyo no kahinda gakinya. Okay, haya, president nĩ arakorirwo akiuga we freeze, a freeze on import on food and locally produced goods to create jobs per innovation and protect to protect the local businesses. Na arakiuga ĩno nĩyo mĩario yake, those who are importing furniture, icio nĩ beds, chairs and tables from China, Europe and United States, must know that from now on we will put a freeze on it as long as it can be made locally. Ithuĩ ndwakĩona nĩ maũndũ marĩa araria nĩ maũndũ relevant. Aria atĩ nĩ ekwaranĩria na andũ acio angĩ, acoka agũithia thogora wa fertilizer, acoka aria ũhoro wa protection ya andũ a biacara. Ici maũndũ mau nĩ relevant? Ũngĩthima andũ acio angĩ mona ndũngĩenda kũmathoma. Na fertilizer ĩragũithio kuma 3500 to 2500. Yeah, those are the relevant things. Na mbeca ndũĩ sometimes. Asa marũigire atĩrĩrĩ, mbere ma imported anga 4 million sijui bags or something like that. Rĩu nĩ mara double that, mara import 8 billion. Na cost of importation nĩ wa import indo nyingĩ noguo cost yũkaga. Koguo rĩ, that is very very important to our farmers. Tondũ ririkane atĩ ũhoro wa irio naguo nĩ ũkoretwo ũgĩtũgia mũno. Na ithuĩ rĩu andũ a biacara arĩa tũkoretwo gũkũ nĩ kũrĩ anake ta marathoma nĩgetha moke mathondeke indo ta ici kana iria ingĩ. Hĩndĩ ĩrĩa twarega kũma protect ithuĩ tiakĩmanina. President aroiga wega atĩ ona andũ arĩa me kũrĩa macirani marathondeka furnitures, marathondeka kĩrĩa gĩothe ũreka, ĩkorwo nĩ harĩ ũndũ ũrekĩra gũkũ bũrũri ũyũ, thirikari nĩ ĩgũkũgitĩra. Ĩyo nĩyo mĩario ĩrĩa tũrenda kũigua. Mau nĩmo mĩario ĩrĩa ĩrarandi wega matũ-inĩ maitũ, no ti siasa citarĩ na njĩra. Tũrenda kũigua hope in our lives atĩ yes, nĩ mekwaranĩria na ciana ũmũthĩ twacitũma cukuru, yes, nĩ tũgũ protect as a business na ũkahota kũroka wĩra tene, na we nawe mũrĩmi fertilizer nĩ yago, ũkahota kũroka na icembe rĩaku tene. Ĩyo nĩyo mĩario ya Kenyans marenda, no ti matũhũhũ mangĩ. Okay, asante. Harĩ ũndũ ũrenda kuongerera nĩgetha tũrĩkie na page 8, tũingĩre ũkũria wa bũrũri? Na page 8 ĩrauga ũhoro wĩgiĩ Catholic bishops, na twĩna riboti ĩyo nĩ tũkũmũrĩka. Catholic bishops join calls for talks, nĩ tũkũmũrĩka ĩyo, no heana mawoni maku. Niĩ ũkĩongerera. Kĩrĩa ingiuga nĩ rĩrĩ, he harĩa tugire tuga transparent. Ngwĩciria unless nĩ siasa makĩhũraga na Uhuru na Mama Ngina na ona Kenya, andũ aya arĩa maingĩrire in power, nĩgetha nĩ wega mamenye they in power, nĩo tũrorete mbere matũthondekere bũrũri. Angĩkorwo mũndũ nĩ aragĩthũkia bũrũri ĩ, marakĩaga kũmũnyita nĩkĩ? Marakĩaga gũtuonia atĩ, na nĩkĩo tugaga transparency, reke matuonie atĩrĩrĩ, ndũgatinde ũgĩtwĩra atĩ ũyũ nĩ ũbandaga wĩkaga we nĩwe wĩna report, wĩ the right thing. Ũyũ angĩkorwo nĩ arabanda itia Na kĩnyitwo. nĩwe wĩna thigari. Yes, angĩkorwo South Africa nĩ manyitaga ex presidents, angĩkorwo for sure mũndũ aragĩbande mĩrũrũngano ĩ, wakĩmũtiga endelee gũkorwo free nĩkĩ? Nĩgetha tweherie notion atĩ he andũ makorwo manyitĩte bũrũri ũyũ captive, atĩ ndũngĩmanyita, ndũngĩmahutia. Angĩkorwo nĩ ma na angĩkorwo ti maĩ, tuki Muoe discuss makinya maũndũ ma mangĩ. watho. Marĩa mena bata. Ĩĩ, nĩ marĩa mena bata. Marĩa mara affect Na nĩ Kenyans. wega ĩĩ, nĩ ũguo president arakiuga atĩ gũkĩrehe cost ya furniture, makĩeheria importation ya furniture. No kaingĩ nĩ wega ona tũgĩciria some moves, tũgagĩciragia tũgagĩkorwo ta rĩu president akiuga furniture importwo hĩndĩ ĩrĩa Uhuru ahetũkirie agĩkĩrire watho ũcio, nĩ hĩndĩ ĩno auga ũtinia wa mĩtĩ ũtigwo. Ngwĩciria ona nĩ ambanĩte chako at one point. Ngwĩciria nĩ nĩkĩo na nĩonete mbere, tondũ thaa icio na president arauga ũhoro wa climate change, tũtigakorwo atĩ tũkũhingũra mwena ũmwe tũthũkie mwena ũyũ ũngĩ. No wega kĩrĩa tũkĩonete na thirikari ĩno nĩ maingĩrĩire ũhoro wa climate change na ũhoro wa handi wa mĩtĩ. Tũngĩthiĩ angĩkorwo tũgũkĩhanda mĩtĩ mĩingĩ kwĩ ĩrĩa ĩragĩtinio ĩ, nĩ wega, no tũtigagĩtinie mĩtĩ mĩingĩ kwĩ ĩrĩa ĩrakĩhandwo tũgĩthũkie bũrũri na tũgĩkorwo atĩ gũtigĩkorwo na mbura, gũtigĩkoragwo tũkagĩa climate change effects baadaye. Okay, asante. Nigetha twamũkĩre riboti ĩno, ndĩrona atongoria a makanitha and especially kanitha wa Catholic bishops makorirwo mũthenya wa ira makĩrekereria ndũmĩrĩri yao kũrĩ andĩki a mohoro na nĩ igũrũ rĩgĩmainie na mĩrũrũngano ĩno ĩgĩkoretwo kuo. Catholic bishops have joined the list of groups calling on President William Ruto and Azimio Raila Odinga, na nĩtũrakĩonire LSK nĩ amwe maragĩkorirwo magĩkogwo ikurubu citiganĩte kana ngurubu citiganĩte, na kinyagia arimũ a primary na secondary nĩo magĩtagwo ta KEPSA. Na mũthenya wa ira tũrakĩona matongoretio nĩ chairman wa Catholic kana Kenya Conference of Catholic Bishops, na nĩwe chairman Archbishop Martin Kivuva, nĩ maraugire mageretie mĩhang'o yothe gũtigĩrĩra nĩ manyitithania aya tũgĩetha kĩhonia kĩa bũrũri wa Kenya. Nĩ ndĩrakĩona mahũrĩtwo mbica hau na Anthony Muheria, nĩwe Archbishop wa kũrĩa Nyeri, nake aragĩkiuga kana arakũmithia ciĩko cia borithi gũkorwo makĩhũthĩra hinya mũkĩrũku kũrĩ andũ arĩa mararũrũngana. Na riboti ĩno reke tũmĩamũkĩre nĩ tondũ nĩ tũmĩharĩrĩirie gũkũ gwitũ, na kumanagia na hau tũingĩre thĩinĩ rĩu wa bũrũri wa Kenya tũgĩetha kĩhonia, tũkĩarĩria maũndũ makĩgĩmainie na mbeũ njĩthĩ oro hamwe na ũtongoria wa bũrũri na maũndũ marĩa mangĩguna mũhũri wa biacara oro hamwe na mũikari wa bũrũri wa Kenya. And our attention is drawn to what happened on Wednesday, 12th July, whereby protests broke out in some parts of our country. We take recognition to the intensity and impact of these demonstrations. Was much felt in Mlolongo, Kitengela, and our attention is drawn to what happened on Wednesday, 12th July, whereby protests broke out in some parts of our country. We take recognition to the intensity and impact of these demonstrations. Was much felt in Mlolongo, Kitengela, and Athi River, where property worth millions were destroyed and vandalized, and many innocent people lost their lives. Scores of many others are still hospitalized. with some still fighting for their lives in critical condition. As such, it's clear that we are seeing in all these protests and destructive trajectory, which is even checked, can easily plug our country to anarchy. Sisi kama wachungaji tumeona ni vizuri serikali na upinzani waweze kuketi pamoja, kwa sababu hao wanaweza leta suluhu katika nchi hii yetu. Tunakuwa na uoga ama tunaona hofu kama vile nchi yetu inaheshimika katika Afrika yote. Mambo kama haya yakitokea ya kuharibu vitu ama kufanya maandamano haina maana. Kwa hivyo tunauliza rais pamoja na kinara wa Azimio waweze kuketi pamoja ili waweze kuleta suluhu. Ni kweli maisha yamepanda, lakini wakiketi chini wanaweza tafuta njia vile utafanya ili maisha yaendelee vizuri. Sisi kama wachungaji hatuungi pande yoyote mkono. Kile tunahitaji ni kuwe na amani ili wanaofanya biashara, hata sisi wachungaji tuweze kuwa na amani hata katika kazi yetu. Kwa hivyo rais tunakupenda, pia kinara wa Azimio tunampenda. Kwa hivyo ni vizuri muwe na utu, muangalie kilio cha watu ili naye Mungu apate kuingilia. Sisi kama wachungaji kazi yetu ni kuomba, tunaomba, lakini tunapoona yale yanatendeka katika nchi yetu ya Kenya hatuna furaha. Stand as Eastern Gate Pastors Forum is non-partisan. We serve all Kenyans. Pastoral calling is above party politics. We don't believe in political alignments because our hearts is for the whole nation. We are just like God himself. He rains rain to the good and to the bad. So we don't discriminate and we are not taking sides. Asante sana. Uguo niguo maundu magikaire mirurungano muthenya wa muthe. Hihi haria uri muthenya wa muthe ni kurokereirie mirurungano ira kiambiririe muthenya wa ira. Azimio la Umoja maraugite tanyitwo gukorwo ri ya thiku ithatu, no muthenya wa umuthi ni tuona macukuru magicokereria. Uu ni kuga hihi maundu ni maragicoka o ta kawaida wetwaririe, na ndirona andu aingi magitwariria rucini rwa umuthi. Kariuki wa Ndwati arauga a great discussion, but it's key. The government is telling us about Uhuru Kenyatta. Uhuru left office. If the government doesn't deliver, they will blame him as well. Wao ndio wako kwa kiti waendeshe the government. Kanua karia kaugire munene ngemi noko karamukana. Any reaction hari? Uguo niguo bururi ukoragwo hana. Kanua karia gakugagira ngemi ona we nyarari noko gagakugira mbu. Ta ithani ngoretwo siasa-inĩ. Ndaugĩirwo niĩ nĩ njũĩ ndugu mata mau. Niĩ niĩ tani ngoragwo Itakĩrũgamĩte. Mũirĩtu mũnini tua mata mau. Ndugĩirwo ũnona ũraigĩrwo ngemi we. Atĩrĩrĩ tani ngoretwo ũteti-inĩ. Kai kugirwo ngemi na kugirwo mbu, what is the meaning? We, kugirwo ngemi nĩ gũkenererwo na kũwicwo maũndũ mega. Yes. Kugirwo mbu nĩ gũkacwo, kũrumwo na kwenderwo maũndũ moru. Ndũkanende kugirwo mbu ũngĩhota. Kenaga hĩndĩ ĩrĩa ũraigĩrwo ngemi. Rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ. Rĩu rĩ, president nĩ augĩirwo ngemi. Ĩĩ, akĩigĩirwo hĩndĩ ĩrĩa tũigaga atĩrĩrĩ. Atĩ tũgokĩra tene, tũgokĩra tene, hau ĩyo nĩ ngemi. Rĩu ũmũthĩ nĩo mararĩra o acio, ona matiaragia atumia acio na arĩa angĩ, tondũ they represented. Rĩu nĩ mbu marauga. Ĩĩ, rĩu nĩ kũrĩra mararĩra makiugaga ũguo nĩguo meaning ya ũhoro ũrĩkũ. Ngakiuga atĩrĩrĩ, he has an opportunity ya gwĩ salvage, ya gwĩthambia, ya kwĩhonokia. President ucio wainagirwo rwimbo tugokira tene ni ehonokie ni aririkane andu a me gicagi tau ta mutumia uria wamũproposire ndonire akiuga ũhoro wa nĩ marigũ arendia woi andu ta acio nĩ andũ agĩrĩire gũkorwo akĩrora na njĩra nene mũno. Mũtumia ũrĩa wamũproposire nĩ waririkana ũroimĩte Mũrang'a. Atumia ta acio kana andũ ta acio nĩ wagĩrĩire gũkorwo akĩririkana thĩinĩ wa meciria make atige gũtuĩka overwhelmed na maundu maria meho aririkane andu acio nio mamuteithirie nio marugamire nake nio makuire nake na ndakarehe anything ikumahinyiriria matire na mbia cia kuruta. In fact ona tawira ndiraiguire andu makiaria ndiu kuria mararagiria ni kurai na andu ingi mararagia TV-ini anake makuiga twetereire mawira twandikwo mawira no riu uria kuhana ona irio cia kuria gutiri kai miario teyo tangikinyira president himself aririkane andu aria mamuteithia andu aria mamuheire kura andu aria marugamire nake Na nĩgetha eke maũndũ marĩa mangĩteithia andũ acio, na hĩndĩ ĩrĩa arateithia andũ acio rĩ, egũkorwo agĩteithia bũrũri wo wothe. Amenye rĩu ũguo hau herwo. Oh, yes. Nĩma nĩ aroigĩrwo mbu, agarũre ndeto ĩyo, acoke harĩa ararĩ, oigĩrwo ngemi hĩndĩ ĩrĩa egũkorwo agĩteithia andũ ake. Agĩteithia andũ. Koguo nĩ kũgarũkwo agarũkĩtwo nĩ andũ rĩu. Ũguo nĩguo statement ĩrauga, kanua karĩa kamugĩire ngemi noko karamũkana. Ĩĩ, nĩ ũrĩa andũ mahinyĩrĩrĩkire. Haya, asante Paul Mwai. Nataka kuambia hiyo KK government ati mũteng'erania na mũteng'erio Gũtirĩ ũtahũmaga. Mahũmaga othe, na mũtigatũtware ihenya rĩu marenda, matigatũtware ihenya rĩu marenda. Mũteng'erio na mũteng'erania mahũmaga ũndũ rĩu. Mũteng'eria nĩ ũrĩkũ na mũteng'erio nĩ ũrĩkũ? Rĩu rĩ, Aca, ĩyo nĩ thimo ya Gĩkũyũ yugaga atĩrĩrĩ, rĩu tũngĩambia gũcokanĩria na rĩu the situation ũrĩa ĩhana, Azimio nĩ ĩrabanga strategy ciayo, na nĩ strategy irama cost time and money and everything Oh, else. yes, oh, yes. Thirikari nayo nĩ ũronire ira ĩgĩbanga strategy ciayo. Erĩ nĩ gũteng'erania marateng'erania na gũtirĩ ũtahũma. Ũtakũhũma. Nĩ matige mahenya mau, macokie thayũ, macokie bũrũri harĩa wagĩrĩire, tũcokie rũĩ mũkaro, na tũtige mahenya mau. Ũguo nĩguo thimo ĩroiga. Wow. Na Gĩkũyũ nĩ gĩathomire thimo. Ndakwĩra ciothe iroka rĩu na thimo, ona nĩ ngũrekereria yakwa. Beside maandamano, ni vizuri kuconsider common mwananchi. Asanti. Samit the Samist arauga ũguo atĩ igũrũ rĩa maandamano maya mothe rĩ, nĩ wega kũrora mũkenya. Uge ũrĩa ũratũma gũkorwo na maandamano maya nĩ thogora wa mũtũrĩre. Nĩkĩ gĩkĩ kĩna goro na tũngĩka atĩa? Finance bill mugire noyo ĩngĩtũhonokia. Nĩ tũrore thogora wa mũtũrĩre ũrahutia andũ maũndũ matiganĩte, tũkĩrora harĩ ũrĩ mũciari, tũkĩrora rĩngĩ ũrĩ mũrutwo, rĩngĩ ũrĩ mbeũ njĩthĩ, rĩngĩ ũrũgamĩrĩire arutwo, rĩngĩ wĩ mũhũri wa biacara, rĩngĩ ndĩ ta mũciari. Aspect ciothe irahutia andũ separately. We ĩrakũhutia atĩa wĩ ta mbeũ mũmbeũ njĩthĩ? Ingiuga one, nona standard ya living na maũndũ magĩkorwo expensive o ũrĩa akiugire. One, gũtigũkorwo na mawĩra, tondũ ona employer ndarenda gũkĩ employ andũ na nĩ profit nĩ ĩkĩnyihire. So one, nĩ kwagaga mawĩra. Wa kerĩ, angĩkorwo nginya tax cirekirwo, nginya maũndũ maya andũ anini magĩkaga ta side hustle, photography, atĩ angĩkorwo nĩ ũgũthiĩ kũhũra photography anga taũni nĩ ũrongererwo tax, so ũkona mawĩra mekũnyiha in a way. Wa kerĩ, onawe wĩna mũciari, ta rĩu arutwo aingĩ mategemagĩra aciari. Angĩkorwo mũciari ndakĩrĩ wĩra ĩ, angĩkorwo maũndũ nĩ maritũha ĩ, nĩ kuga ye na mũciari megũkorwo na kĩndũ tũkiugaga mental health, depression nĩ yanjia gũkĩingĩra nginya mĩciĩ-inĩ, nginya kwĩ young people. Ũngĩkora thaa ici ũkĩigua atĩ 4 out of 10 young people nĩ depressed, ti ũndũ ũngĩ, nĩ atĩ mũndũ ũyũ nĩ athomire, ndanona wĩra, nĩ erĩirwo tũraingĩra tũthondeke mawĩra, thaa ici arerwo thiĩ mjengo. So ĩgakorwo rĩu ona nĩ arigwo rĩu haha kũragĩthiĩ atĩa. Na nĩwamenya ti ta tene atĩ andũ nĩ magĩsurvivaga gĩcagi na kĩ. Andũ thaa ici aingĩ me taũni. Taũni gũkũ nĩ mbia ciaragia, kũrĩa, gũkoma nĩ mbia. Wa kerĩ, ingiuga niĩ indo ciakĩhaica ndĩ ta mũndũ mũnini, nginya rĩu level gũthoma, concentration ya gũthoma ndũgũkorwo nayo, tondũ kaingĩ ona mũndũ e comrade, comrade ũkĩigua maugaga mena 24 hours of survival, masurvive the 24 hours, tondũ Atirona rĩmwe rĩa kwĩregeria. Yes, areciria gũthoma, ageciria kĩrĩa ekũrĩa, areciria rent, tondũ mũciari arona ũũ mũndũ nĩ anenehire. So ona mathomo wĩ harĩa ũguo ũgĩthoma ndũrĩ na the peace of mind, tondũ ũreciria rĩu da, ona angĩ mona matithia irathi, tondũ ũgũthiĩ wĩ mũhũtu, tiga bo ũgĩkome ũtigane na mathomo. Yes, na ngwĩciria rĩu nona tũgũthiĩ nginya tũ reduce the literacy level. Na generally ni ona ngĩ students, hena the general loss of hope. Nĩ kuga tũkĩhe arutwo hope, no nĩ ngũkwĩra ona thaa ici andũ marathoma course yakinya nuthu makanjia kwĩciria kerĩ. Mũndũ athoma athoma, wona athoma engineering, agĩthiĩ kũrĩkia agatigana nayo, tondũ the notion nĩ gũkũ nja wana gũtirĩ mawĩra. Rĩu mũndũ arakĩrigwo, ndĩragĩthoma thiĩ kũ? Nona arora atĩ mũndũ agĩire first class aratwara mũgoteni, akona ndigĩthiĩ mũgoteni direct, direct. Handũ ha gũkĩhũra mĩaka 5 thiĩ kwĩ mũgoteni. So nĩ hena that general loss of hope, andũ nĩ mona haha hatirĩ ũndũ ũngĩ. Na ngwĩciria na nĩkĩo thirikari ĩno nĩ ya promisire maũndũ maingĩ, gũthondeka mawĩra, na yes, nĩ ĩragĩthiĩ wega, tiga atĩ no promises atĩ nĩ marenda kũrehe ũhoro wa digital jobs. Nĩ ma investited mũno na ũhoro wa technology. Tondũ that is the only way tũngĩ save young people thaa ici. Reke tu expose andũ kwĩ technology, kwĩ internet, andũ makorwo innovative. Bũrũri kũrĩa mabũrũri mangĩ nĩ mathiĩte na mbere na mena solution to some of the challenges twĩ nacio haha Kenya. Na through that breaching ya atĩ ũmũthĩ mũndũ no athome kĩndũ na oke a implement haha Kenya, na nginya digital jobs. Thaa ici ndĩraigua thirikari ĩkiuga nĩ ĩgũthondeka hub kila ward. Yana gĩthondeka nĩ wega, tondũ rĩu aya nao nĩ makiugaga mũno. Mangĩthondeka digital hub every ward, nĩ kuga atĩ niĩ ndĩ ta mũyuthi nĩ ngũkĩra thiĩ hub ĩyo ĩna internet, ndĩna ka laptop gakwa hau. Angĩkorwo ndutaga wĩra wa virtual assistant, niĩ nĩ kwandĩka nyandĩkaga online writing, nĩ ngũgĩa rĩu na income na no ndĩmĩkire ndĩ mũciĩ. To nginya atĩ njũke taũni kũrĩa kwĩna the job opportunities. No nyumage gwitũ ngarĩa kũ kwa mũkũrũ, ngathiĩ ngaruta wĩra, na ngwĩciria that will be the better option. Tondũ thaa ici tũngĩthiĩ ũũ tũthiĩte na andũ thaa ici, kambuni ũraigua nĩ kũhinga cirahingwo. Mũndũ ũrio nĩkĩ mũrahinga kambuni, ona aramwĩra nĩ maintenance. No maintenance ĩyo ĩrathiĩ ĩkoya mĩeri 3, mĩeri 4, ũkamenya ĩno kambuni nĩ kũhinga ĩrahinga. Ũngĩrora nginya arĩa matũrutagĩra mbia atĩ nĩ mahingire. So ũgakora kwĩna the general loss of jobs, na nĩ wega twĩcirie ona atongoria aya matigakorwo atĩ mareciria o mbere. No amenya mũtongoria nĩ akĩrĩ strategy yake ya gũ solve something. Aya marakĩona tuongerere tax, no ona tũtirĩ mbia icio cia kũruta. Icio nĩ kiu nĩ kĩũndũ magĩrĩirwo kũrora. Reality nĩ mbeca gũtirĩ. Yes, gũtirĩ. Young people nĩ maruzĩte hope. Ta rĩu thaa ici tiga atĩ ndĩrakwĩra demonstration ici citakorwo peaceful. Ũmũthĩ angĩkorwo nĩ iria demonstration ithuĩ twĩkaga twĩ university, andũ arĩa ũngĩona this street thaa ici nĩ ũgwĩtigĩra atĩ nĩ ngũkĩhũrwo na ihiga, nĩ ngwĩka atĩa. No angĩkorwo nĩ iria cikoragwo peaceful, a movement, no wone andũ arĩa mangiumĩra cia in the students streets. Ikorwo irĩ a bit peaceful. Yes, a bit peaceful, to mwĩ organized na hatirĩ mahiga mwĩnamo, inyuĩ nĩ placard na mũra deliver the message to the right people. Rĩu thaa ici nĩwame rĩu mahiga macio na mũndũ no akĩhũrwo rithathi ona ndũkiuma ndũgũkĩendaga. So no angĩkorwo thaa ici demonstration ici ciĩ peaceful, no ngwĩre arutwo arĩa mangĩyumĩria hau, young people arĩa matarĩ mawĩra nĩ aingĩ mũno mangiumĩra hau rĩu kuga we nĩ gũthũkire, reke tũthondeke economy. Yes. Asante sana. Nĩ ma mawĩra gũtikĩrĩ. Mũndũ gwĩtwo Kĩbũkũ, ndĩrarigwo nĩ atĩa tũngĩhota gũkorwo Wa tũgĩka. mbere, wa mbere, Hutie thirikari nĩ ĩrakoretwo no nĩ sector, nĩ kaũndũ o kanini ndonire ngathĩti-inĩ ka gũbanga, na nĩ arutwo arĩa marĩ mwena-inĩ wa gĩthomo kĩa ũrigitani, na nĩ ma nurses. Ũgakora kũrĩ na partnership ya bũrũri wa Kenya na mabũrũri mangĩ nĩgetha arutwo magathiĩ, no ti othe. Kumanagia na haha 100 transition ya arutwo arĩa maragĩthoma, marathiĩ mathomete othe, tũgakorwo na namba nene ya andũ mathomete no tũtikĩrĩ na gwa kũmatwara. Wa mbere nyambe njarĩrie arutwo othe arĩa me bũrũri wa Kenya, ndĩmere gĩthomo gĩtibuthaga. Na kuo ti mĩario ndarĩ yarĩtio nĩ mũtigairĩ mwarimũ warĩ wakwa wa gĩthũngũ wetagwo Mrs. Kennedy. Oigaga atũthomithagia, niĩ ndathomaga hĩndĩ ya Moi, hĩndĩ ĩrĩa mawĩra gũtarĩ ona hanini. Atwĩraga thomai ciana ici, gĩthomo gĩtibuthaga, na ihinda rĩrĩa mawĩra makandĩkanwo nĩ mũkandĩkwo. Koguo njĩre acio maroiga atĩ nĩ marakua ngoro matige gũkua ngoro. Mũndũ ahetwo opportunity athome na arĩkie, ihinda nĩ rĩrĩka atĩa, nĩ rĩrĩũka. Haya, wa kerĩ, ũhoro wa transition ya gĩthomo, njuge atĩ mwanake ũyũ nĩ mwana mũnini, no iga atĩ nĩ tũraria mũno na tũtirahingia nĩ ũru mũno. Gũtuĩkĩte nginya ciana nĩ irona atĩ ithuĩ no gũ promise tũra promise na tũtira implement. Njĩre atongoria arĩa ma bũrũri mathikagĩrĩria TV ĩno itũ, they take caution, tondũ rĩu angĩkorwo matirahota kũ deliver na arĩa angĩ nao no gũtuhũka mĩario mĩũru, tũtironia ciana citũ maũndũ maya magĩrĩire. Tũcokie maũndũ tũcĩte thutha wa hema, twĩaranĩrie, tũcokie maũndũ harĩa magĩrĩire. Ũhoro wa mĩario ĩno ya maũndũ ma na nja, niĩ no njũrie thirikari ĩtĩkĩre ku walk the talk, ĩtĩkĩre ku walk the talk, atĩ yoiga nĩma nĩ ĩracarĩria ciana mawĩra, igakorwo nĩma nĩ maramacarĩria ona kĩrĩa appointment, nĩ maramacarĩria ona attachment, nĩ maramacarĩria mawĩra mo makorwo nĩ ũhoro wa ma. No ti gũkaga media mũndũ agathoma maũndũ, then athiĩ kũrio maũndũ mau me harĩ makaga. Haya, bũrũri ũcio worio to andũ nĩ magĩtuĩkire digital rĩ, mũkoiga gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Wa kerĩ, ũhoro wa digital content ĩyo ĩ thĩinĩ wa finance bill, atĩ mũndũ nĩ arĩrutaga 15% of what you have done, ĩyo nĩ ya kũnina andũ aya completely. Na nĩho rĩu marorĩra mawĩra-inĩ. Na yũrage digitalization ya bũrũri ũyũ, tondũ ta ithuĩ thĩinĩ wa insurance sector ĩkũraga biũ, tondũ weka maũndũ digital karutwo 15%. Rĩu nĩ gũtiga tũgũtiga tũcoke analog rĩu, na maũndũ mangĩ maingĩ mũno megũtuĩka affect. Na nĩkĩo tũroiga wega, ihoya ritũ nĩ rĩmwe: Ngai witũ, ũka, ũka na ndũgahiũhe na ndũgacererwo, ũtwehererie finance bill ĩno biũ, yehere. Atongoria acio meyendete, acio me acio ru acio to ũcio wa kũu gwitũ, acio maramĩrehire nĩ andũ mataramenya kũrĩa moimĩte na kũrĩa marorete. Ngai witũ nĩwe tũrahoya, tondũ ithuĩ gũtirĩ handũ hangĩ tũngĩrĩrĩra, gũtirĩ mũtongoria tũngĩarĩria, gũtirĩ, no Ngai wiki tũrahoya, tũkamũra woi hutia majaji mau marapointirwo ĩ meherie finance bill ĩno, kana ũgũkĩo kĩama gĩaku gĩũke to ciama angĩkorwo watho wa 2A nĩ weherio nĩ Daniel Toroitich arap Moi, arũgamirie akiuga hiyo sheria ya 2A imeondolewa. Kai huyu president atangĩrũgama oige hiyo sheria ya finance bill imeondolewa, tũngĩkena atĩa? Rĩrĩa president Moi oigire ũguo, maũndũ mothe mathirire ndagĩka ĩyo, that second. It's final. Oigĩire Kasarani, nĩ ndirikanaga 1990, na maũndũ mothe magĩthirĩra handũ harĩkũ. Ona president ũmũthĩ angĩũkĩra oige finance bill nĩ yatuĩka scrapped, ona bata ya mĩario ndĩrĩ kuo mũno, tondũ maguta ũmũthĩ nyamũ ĩno ĩrani affect atĩa? Cost ya maguta nĩ ĩrongererekire na njĩra nene mũno, na maguta ma affectaga everybody, kuma mũrutwo ũyũ ũrathiĩ cukuru, kuma niĩ ndĩrathiĩ wĩra, kuma ũ mũndũ wothe. Maguta nĩ marongereirwo, magĩrĩire ĩyo 8% yeherio completely. In fact, ona ndeciragia atĩ magĩrĩire kũrinda kwĩire wega, magĩrĩire kũ reduce macokie 5% nĩgetha mũkenya atuĩke wa gũthaĩrĩrwo. Na maũndũ mau mangĩ mothe mararehire nĩ mega mũno, na hau nyitwo wega, nĩ mega mũno, but this is not the right time. Okay, asante. Kĩũria gĩkeyumĩria nĩ ma twetereire gũkĩona, tondũ kĩhonia kĩroneka nĩ finance bill ĩno, finance act ĩno ĩkĩrũgamĩtio nĩ igoti na mũndũ gũgĩtwo Koome, Justice Koome, aragĩkorirwo agĩcagũra majaji maya matatũ. Kĩũria gĩgoka, twĩna mwĩhoko wa igoti twanakorwo rĩngĩ na mathĩna kabere, ũkona rĩngĩ igoti ti independent, kwĩna mĩario nĩ ĩroneka rĩngĩ nĩ ĩregema mwena ũmwe. Ithuĩ twĩ na ũma na kwĩhoka igoti atĩ nĩ rĩgũtuithania itua rĩrĩ hatarĩ na interference oro yothe kuma kũrĩ thirikari-inĩ kana gũkiuma kũrĩ o mwena wa mũng'ethanĩro, tondũ haha nĩ matua rĩu maratuithanio makĩbĩva mũkenya? Nĩ tũraigua hihi atĩ matua marĩa igoti rĩgũtuithania nĩ rĩgũkorwo rĩrĩ independent? Yes, ngwĩciria in the recent past no no mũkĩrore, no nginya tũkĩrore ruling ĩrĩa igoti yana make. Oh yes. Na ũngĩrora, nĩ kwarĩ na the appeal ya election na ya favire mwena wa Kenya Kwanza. Kũroka kesi ĩno ya CS CAS ĩra favor mwena ũrĩa augaga tũtigu matirenda kuongerera itĩ cia CAS. So no tuge thaa ici nĩ tuonete kind of a balance, to ta rĩu ĩ ona gũthikĩrĩrio kesi ĩyo, gũthikĩrĩrio na gũtwarwo atĩ nĩ atĩ kwĩrwo atĩ rĩu nĩtũgũthikĩrĩria, rekei jaji amathikĩrĩrie kesi ĩyo, tondũ no makiuge atĩrĩrĩ, ĩno ndĩkĩrĩ na ndĩrĩ na mĩri, to nginya atĩ tũmũthikĩrĩrie he kesi ĩno, ithuĩ tũrona hatirĩ na evidence ya mũragĩtũrehera. So ngwĩciria thaa ici kwĩna good na kwĩna balance. Nĩtuonete in the recent past, angĩkorwo no makiuge atĩ matikuongerera itĩ cia CAS, bas no tũkiuge hena balance. So tũkũ expect a very fair judgment, atĩ marora ĩyo finance bill nĩ mekuga atĩrĩrĩ, ĩno finance bill ndĩnahetũka ta ũrĩa maugire kwĩ CAC, atĩ andũ acio matiathire public participation wega, kana andũ acio nĩ makĩhinyĩrĩria mwena ũyũ. So we expect a fair ruling. No ĩgĩkorirwo atĩrĩrĩ, obviously no menye ĩno nĩ agenda, na ngwĩciria tukiugire kuhusu finance act atĩ president okire na ĩyo ĩrarĩ agenda yake, angĩkorwo he kĩndũ atindĩka, ĩyo yarĩ ĩmwe ya agenda yake. So ngwĩciria kuga atĩ nĩ tũgweterera mũnene wa bũrũri okĩre amĩrute ti raithi, ti raithi. No ĩkorirwo ĩgakorwo one of the agreement ya kũnina maandamano makĩcaina harĩa maria ĩ, no ĩgĩkorirwo atĩ ĩyo ĩgakorwo ĩmwe, no ye gwĩciria tondũ ye oĩ that is the solution. Ũngĩrora the Kenya Kwanza, othe moĩ finance bill nĩ the solution. Nĩwe gũturuta mathĩna-inĩ Yes, to maya. the many challenges twĩnacio thaa ici. Na is it the solution no ĩgagĩkorwo ĩroka ihinda rĩrĩa rĩtagĩrĩire? No, ti the solution at this point. Mena maũndũ mangĩ marakiuga hau marakĩhana mega ĩ, no amenya thirikari ningĩ mwakĩaria mũno mũtegwĩka ũndũ, ona nĩtũkĩruzaga that trust, atĩ ona kĩrĩa mũratwĩra nĩ mũgũthondeka, mwahota kwaga gũthondeka. So thaa ici ĩ ti solution at this point, na nĩkĩo ndĩrauga ona Kenya twagĩrĩirwo twĩcirie, tondũ Kenya tũracaba na basic needs, tũtirĩ twauma kwa basic needs. He mabũrũri ona project iria tũreka bũrũri ũyũ nĩtwagĩrĩirwo tũrore, are they addressing basic needs? Tũtigakorwo ithuĩ no ma airport tũraka tũkariganĩrwo ithuĩ tũrĩ o basic needs. Nona twĩ harĩa atĩ he andũ thaa ici matarĩ matarathoma wega. Ndoigua ndĩrerwo atĩrĩrĩ, Ehe. unga, mafuta ya gari na kukula should be regulated. Icio ithe ti basic needs. Yes, ithuĩ twĩ harĩa We are tũtirĩ hungry. tũrauma atĩrĩrĩ atĩ nĩtwanjia luxury. Thaa ici akenya arĩa atĩ ũngiuga atĩ manathiĩ tua ona nĩ ũgwetha out of 10 ũkore nĩ ũmwe na athire Kana kĩbahati hatirĩ. ona hatirĩ. Twanjia iria cia cukuru cia kiundu. Yes, ithuĩ twaragia ũhoro wa bithi, tũkaria kĩrĩa tũkũrĩa na harĩa tũgũkoma, so tũrĩ o basic nĩgetha ona atongoria magĩka project iria mekaga na magĩka maũndũ nĩ magĩrĩirwo gwĩciria, is it addressing We are basic developing needs? country. Yes, ithuĩ tũtirĩ tũrakorwo atĩ developed tondũ he project thaa ingĩ ũroraga andũ mara invest Ta billions. ũhoro wa laptops rĩ, kana ndige gũgĩthiĩ? Asa, ona, by the way, unaona ona ta rĩu tarora ta laptops he thikũ Ndĩronire president ngathĩti juzi yauga atĩ we lost so many laptops. Yes. Ndirarika the number, but nĩ project ĩyo ya gĩthomo. Ta rĩu wĩcirie ũgĩtwarĩra andũ me kũrĩa Samburu laptops, one gũtirĩ Irathi. internet, gũtirĩ irathi. Nona laptop ĩyo ĩranyitirwo thĩ wa mũtĩ, yani ona laptop icio nĩ kũiywo ciaiyagwo tondũ ona security yacio gũtirĩ. Ũkaigua atĩ cukuru ĩngĩ nĩ hingo maragucia thitima, gũtiarĩ thitima. So na nĩkĩo ndĩrauga ithuĩ twĩ basics na nĩgetha niĩ ngwĩciria ũrĩa ndonire Magufuli aingĩra Tanzania ekire, ambire kũdeal na basics. Nĩkĩ tũtarĩ nĩ thibitarĩ, tũtarĩ haha nĩkĩ, tũtarĩ haha twa deal na basic nĩ ũkuona rĩu maũndũ maya mangĩ mothe. To ta rĩu tũngĩaka gĩthomo kĩrathiĩ wega, mũndũ ena ena gĩa kũrĩa, food prices nĩ ciathiĩ thĩ, Oh yes. nĩ arakoma wega. Rĩu kwanjia hau ĩ nĩ tũkwanjia gwĩciria kuhusu other luxuries. No rĩu tũngĩanjia na luxuries atĩ tũrongerera tũkahe tax ĩhana ta Ya arabu, helicopter. tũkanjia kuga ĩ nĩwona helicopter atĩ nĩcio tũra reduce atĩ maintenance. Ũmũthĩ we ona ũrarigwo helicopter ĩrathiĩ kũ. Nĩ ĩyo. Nĩwona ũratiga helicopter ona ndege ĩrĩa ĩkĩrĩhagwo mbia nini, tondũ helicopter ũngĩkarĩha ũhote gũthiĩ nayo ĩ nĩ mbeca nyingĩ ingĩona kwĩ ndege ĩno ĩngĩ. Akenya aingĩ matihũthagĩra Tuna indo ici. misplaced priorities. Yes, reke We are twĩcirie. lost. We are lost. Yes. Nĩ tũkwenda Completely. twĩcirie ithuĩ twĩha bũrũri ũyũ, twĩha ithuĩ twĩ horu, angĩkorwo twĩna more than 50% me below $1 per day. $1 thaa ici dollar ĩ 140, 140 shilling, so masurvivaga with less than 140 shilling. So angĩkorwo mara survive na 140, we ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmahe project ĩtekũmwe impact, nĩgetha tũthiĩ tũkũrĩte na tũngĩkũra ũguo ona tũngĩgathiĩ gwĩka project tũgũkorwo tũkũrĩte wega gradually, o kahora, to nginya atĩ twanjie igũrũ tũgĩũka thĩ. Twanjie ũrĩa aya maugaga bottom up, tũthondeke maũndũ haha thĩ, tũngĩgathiĩ kũrĩa igũrũ ĩ ĩ nĩ maũndũ magakorwo magĩrĩte. Asante. Aya harĩ harĩa ũheagwo 500 nĩ mũciari, no wathi taũni ũkarĩa ngũkũ na chips ũkaririkanaga ndũrĩ na fare. Nĩ budget nitũ ĩinamanĩte. Ndakwĩra maũndũ marĩa twĩkĩte rĩ, na nĩ ngoretwo ngiuga ũhoro ũyũ for a long time atĩ the priority ya finance bill ndĩarĩ politically nĩ njega ihinda rĩrĩ tondũ nĩ ũkũhota kũmanage politics by the time mĩaka 5 ĩrathiĩ gũthira, no na wa Kenya nĩ wa manina. Na ndoiga oro rĩngĩ atĩ kambuni na mwanake ũyũ nĩetĩkania nĩ irahinga mũno na ikareduce andũ na njĩra nene. Andũ acio marareducwo rĩ, Marathiĩ ambunge aya me parliament-inĩ matuire kũrĩa andũ acio megũthiĩ, no nĩ wamea nĩ ahũnu na mena mĩcara na mena kĩo matiranda, magacoka magathiĩ makarĩria tũgunci twao tũnini tũrĩa maheaga hard tũbeca, mageciria atĩ nĩguo constituency maroiga. Ta These are hutia very ũhoro bad at wa the kũheana mbeca, constituency. ta hutia ũhoro wa mũmbunge ũcio ũraheanaga 200. Ndĩrona nĩ Araragia ũguo, ĩyo nĩyo ĩyo nĩyo ũcio nĩguo mũtugo wa andũ acio wa parliamentarian. MCA ndahotaga tondũ ndakĩrĩ na kĩng'otore gĩa kũigana, no wĩra wa mbunge ona ta rĩu ũcio wathire kuga atĩ andũ nĩ mamwĩra nĩ metĩkania na finance bill, nĩ andũ ambĩte gũthiĩ akamahe 200 200 kana 100 100 kana 50 50, mũndũ akogĩa na hope ya mũthenya ũcio, na koguo orio we ũroiga atĩ ĩĩ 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 ũguo. Rĩu ũcio nĩguo mũtugo wa parliamentarian ya Kenya, atĩ mathiaga kũhaka andũ nĩgetha ũrĩa marenda ũhinge, na wakora mũndũ mũhũtu mũno wamũnengere ciringi 50 areciria ũrĩa ũkũrĩkia athiĩ akagũre mũtu, koguo na ndegwĩciria maũndũ marĩa ũroiga. Koguo rĩ, ng'aragu ĩno nĩ ĩtũhinyĩrĩirie mũno na ĩkagiria to come back into our own senses. No waheo 50 rĩ, rũciũ no ũgagĩkũhe, no anga ũgakĩona mũmbunge ũcio rĩngĩ? No. Ũkamũra thutha wa mwaka ona ndũgagĩkorwo hihi wakuire tene. Koguo rĩ, rekei twĩke maũndũ marĩa megũteithia andũ aitũ. Thirikari ĩno yaingĩrire na ũhoro wa ukombozi, ũhoro wa hasũra, atĩ nĩ gũteithia mwananchi wa kawaida, nĩ gũteithia andũ a biacara, nĩ gũteithia mama mboga, nĩ gũteithia mũndũ wa bodaboda, but rĩu nĩ kuongerera mongereire mũtũrĩre wa andũ acio. Thaa ici maguta ũrĩa mahana, mũndũ wa bodaboda ona ndangĩhota kũruta wĩra na njĩra njega. Mama mboga ũmenye ahaicaga fare, nduĩkaga twĩ hamwe. Mũndũ ũrĩa ũngĩ, mũndũ mũrutwo tũ agĩthiĩ cukuru arĩhagĩrwo fare. Niĩ ngĩthiĩ harĩa ndĩrathiĩ nĩ ngwĩkĩra ngari yakwa maguta, nawe na ũrĩa ũngĩ. Koguo tũgakorwo ithuothe nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte, na nĩkĩo ndĩroiga wega ngacokera o rĩngĩ ũndũ ũrĩa statement ĩrĩa ĩngĩrandi matũ-inĩ maitũ wega mũno nĩ hĩndĩ ya president angĩũkĩre harĩa arĩ oige finance bill has been scrapped, na kuma hĩndĩ ĩyo ona demonstrators ndũngĩmona hĩndĩ ĩngĩ. Ndiũĩ kana twĩ hamwe, to mũndũ wothe nĩ ahutĩtio nĩ mũtũrĩre ũyũ, niĩ, we na ũrĩa ũngĩ. Koguo ngakiuga atĩrĩrĩ, njokere o rĩngĩ statement yakwa ĩrĩa ndoigĩte, njuge atĩrĩrĩ, atongoria aya mekuo na ndĩmagwete na marĩtwa, President of Republic of Kenya, opposition leader of Republic of Kenya, tigai kwĩhũra gĩthũri, tigai kwĩhũra gĩthũri, tigai kwĩhũra gĩthũri. Ikarai thĩ mũgĩe na long term solution nĩ ũndũ wa mwana ta ũyũ ũtarĩ na faith na thirikari ĩrĩa ĩkuo, ũtarĩ na faith na opposition, ndo ndarĩ na haha ara represent andũ aingĩ mũno, ndarĩ na faith na opposition na ndarĩ na faith na thirikari. Tũcokie ũhoro ũcio wa faith, na njoke njokere o rĩngĩ ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ, na tũgĩe na mĩtugo ĩrĩa yagĩrĩire. Niĩ ndaheo wĩra ndĩ kĩbũkũ harĩa ndĩ, ngĩruta mĩario ĩrĩa ndĩraruta, ngamenya mwana ũyũ na ũrĩa ũngĩ nĩ athikĩrĩirie, ngatiga kũgweta ciugo cia ũrathoni, ciugo cia kũ incite andũ, ciugo cia kũrehe violence. Tũtuĩke atongoria kinyi. Asante. Nĩtigĩrĩte Ngai. Thank you, Munodero. Thanks for addressing the issue of our nation here. When we come together, great things happen. The guests of today were so unique. I like their points. Thank you so much, Sami. Nĩwe ũranjĩra ndĩrakĩmona nĩ mwacira wega, ngakĩrwo ndĩmũgeithie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Unga mafuta ĩyo nĩ ngũthomete. We are supposed to live with peace and harmony. Both sides zina makosa. Naomba wanaopofanya yote wa consider Kenyan citizen. This is our show. May God may our country reconcile. The government should stop the chest thump. Let us reason together. Hii nchi ni yetu sote. #TheYoungFuture. Sam Professor, asante sana. Tukĩrĩkĩrĩria rĩu, matanya maku, twĩna ndagĩka ta 5, nĩ marĩkũ na rĩtana rĩaku kũrĩ thirikari? Ningĩ ũkĩhutagia ũhoro wĩgiĩ mũthenya wa Saturday, ndĩrerwo mwĩna igongona, nĩguo ndĩrona, na glad to see imani kwa imani what we are declaring. Yes, rĩtana rĩaku wĩ ta mbeũ njĩthĩ kũrĩ arutwo othe, ũgĩkĩmeaga mũheaga mwĩhoko, nĩ wakĩigua kĩbũkũ nĩ amera matigakue ngoro. Ĩ ndũngĩkiuga ndũgũthoma ningĩ ti wega. Atĩ kwĩna thĩna ũmũthĩ, thĩna ũcio nĩ temporary. Yes. Kĩrĩa no nginya mũkĩmenye, yuthi ĩrĩa twĩ nao thaa ici ti ta arĩa marĩ ho mbere. Ti ta ithuĩ. Andũ nĩ mahotaga gũ survive tene. Thikũ ici andũ ũrĩa mararerwo mamenyerete yokagĩra akarĩa mũgate na cai, agathiĩ ranji, ranji ĩrĩ okuo. Thaa ici wamũiga ina situation ĩrĩa agĩrĩirwo rĩu ecirie kwĩ providera hau hau, matiũĩ, na nĩkĩo ũrona ĩyo hope yũkaga ĩgathira, tondũ mũciari nĩ amwĩra rĩu we nĩ ũnenehire, rĩu wĩrore nake ona hatirĩ, ndarĩ na idea. So thaa ici youth nĩ a lot of empowerment yagĩrĩirwo gwĩkwo nĩgetha rĩu mahingũke mind, mamenye nĩo mena society rũciũ, nĩ society nĩyo ĩrarora. Nĩo nginya makorwo innovative, mecirie rĩu tũragĩthondeka atĩa mũtũrĩre witũ. Yes, na kĩrĩa nguga ona kwĩ atongoria aitũ, reke ũtongoria rĩu ũtige gũkorwo atĩ nĩ privilege, atĩ mũndũ ũmũthĩ akabara ĩhanaga tarĩ privilege ekĩra andũ, yani ti responsibility yake, nĩ privilege. Reke tũtue ũtongoria rĩu responsibility. Reke mũndũ amenye atĩ ndathurirwo ndute wĩra, ndiathurirwo njũkage atĩ nomeha. Ũngĩthiĩ thaa ici macinani, andũ macagũragwo anga ũyũ nĩwe ũkaga harambĩ mũno, ũyũ nĩwe anga ũrutaga cia thibitarĩ mũno. Nĩ wega rĩu twĩcirie atĩ mũtongoria acagũrwo, angĩkorwo we wĩ MP, wĩna CDF, ũrutaga wĩra wa gwaka mabara, ũroraga macukuru, ũrute wĩra ũcio waku wĩta nĩ ta responsibility kwĩ andũ aku arĩa magĩgũthurire, tondũ matiagũthuraga atĩ ũcoke ũthiĩ we ũkauge makwĩra atĩ wongerere taxes. Oh, yes. Ndigwĩciria kwĩ mũndũ ta ũcio. Na kwĩ wa young people, the future is bright. He movement ĩyo tũkoragwo nayo ya Young Future nĩ atĩ tũrarora ũrĩa tũngĩ shape the future itũ tũrĩ o anini. So ngwĩciria the future is bright. Kĩrĩa tũrenda gwĩkwo na ithuĩ nĩ tũkĩre rĩu. Tumenye atĩ any the backbone ya any thriving society nĩ the youth. So nĩtũrendwo tũkĩre tumenye atĩ nĩ ithuĩ leaders of tomorrow, na tomorrow itũ nĩ thaa ici, tũmĩthondeke thaa ici nĩgetha tũngĩgakinya hau we are already molded, na nĩgetha ona maũndũ ma entrepreneurship, innovation, tũingĩre internet, to learn from the developed countries, tũrehe icio solution to our communities, nĩgetha tũtige gũ struggle na basic needs na hena solutions tũngĩrehe kwĩ our community. Ah, na njuge mũthenya wa Saturday tũgakorwo na launch, na launch na inauguration. Launch nĩ ya kĩama kĩu kĩa Kiambu County University and College Student Association, akorwo tũkĩ launch na hamwe na plan itũ ya mĩeri 5 ĩrĩa rĩu tũgũkorwo after launch maũndũ marĩa tũgakorwo tũgĩka, na twĩna proposal njega mũno ĩna 3D approach to youth empowerment, ĩkuĩte mentorship, ĩgakua entrepreneurship na ĩgakua drug awareness. Kiambu ngwĩciria nĩ tũkoragwo na issue mũno ya maũndũ na drugs. So nĩ tũrenda kũma address. Na mũthenya ũcio tũgakorwo harĩa Kiambu ta social hall, Kiambu Town Social Hall, na tũraki welcome mũ youth, mũ student na any leader. Kwĩna atongoria tũgakĩ expect thikũ ĩyo, tũrakĩma welcome magĩũke nĩgetha tũkĩgĩe na good platform twagĩthondekera youth itũ ya kũji express na ningĩ kũma link na opportunities, na ningĩ nĩgetha tu welfare ĩyo, hope ĩyo tũrauga ĩ tũmĩheane ina platform ĩ na ti hope no mea ningĩ andũ thikũ ici matirenda motivation. Tũrenda kuonia mũndũ njĩra ĩrĩa practical, a practical way. Twamwĩra tũgũteithia maũndũ ma internship, ena hope atĩ through this association tũramũhe maũndũ ma internship. Yes. Nĩ wĩra mwega ũcio. We wish you well, congratulations, na ũgĩthiĩ na mbere na gũkĩruta wĩra mwega ũcio ndĩrerwo ũkĩrutagĩra youth. Asante. Gĩbũkũ, tũkĩrĩkĩrĩria. Wa mbere ngĩcokia oro ngatho oro rĩngĩ nĩ ũndũ wa kũhe kahanya kau, na ngeithia andũ aitũ othe arĩa me kũrĩa Kikuyu, Kiambu County, Mount Kenya region and Kenya as a whole. Twĩna andũ matũthikagĩrĩria na mũtwĩrorera Kakamega, matongoretio nĩ David Wanyoike e kũrĩa Kakamega, na nĩ anjĩraga nĩ ahingũragĩra na Nĩageithĩke na mũno. akĩnjĩra atĩ nĩ ũrĩmwĩta haha hĩndĩ ĩrĩa agĩũka Nairobi. Ekaga atĩa Wanyoike? Wanyoike nĩ muonjoria, no nĩ mũteti, nĩ akĩrũgamĩte kũu gĩtĩ kĩa MCA na gĩtĩ kĩama kĩa Jubilee, onokorwo ndakĩhotire, no nĩ akĩgeretie. Wa David Wanyoike arũgamĩte Kakamega town rĩ, ndĩkuona hau nĩ ageretie. Nĩageretie. Onjoragia kũu na nĩkuo akoragwo. Nĩ mwĩroreri nĩageithĩke witũ. mũno. Nĩ eroragĩra Mũthingi TV, ngwĩciria nĩ gũkĩrĩ o ũrĩa gĩkinyaga kũu. Nĩkinyaga, It's a big nĩkinyaga. television. Ngĩcokie ngatho na njoke ngĩcokere o rĩngĩ ngĩre andũ a Kenya mũtigakue ngoro, nyambie na arutwo aitũ arĩa mareka igerio mwaka ũyũ, mũtigakue ngoro, do your part na Ngai nĩ ekũmũteithia na nĩ mũgũtobora. Njoke njoke andũ a Kenya nao ndĩmere na inyuĩ mũtigakue ngoro, tũthiĩ na mbere gũikara iru-inĩ na njĩra nene, na nĩ njũĩ atĩ ona ũhoro wa finance bills nĩ ũgũthira. Ũhoro wa magoti naguo njuge atĩ niĩ tani ndĩna a lot of faith na andũ acio marapointirwo nĩ jaji icio, no ngĩrora track record yao nĩ andũ makoretwo makĩruta wĩra na njĩra ya haki na mĩaka mĩingĩ, nĩ athuri na mũtumia makoretwo wĩra-inĩ mĩaka mĩingĩ, na koguo twĩna a lot of hope nao atĩ feeling itũ ĩrĩa twĩnayo ũmũthĩ atĩ tũrehinyĩrĩria nĩ mũtũrĩre nĩ mekũmĩigua na nĩ megũteanĩria watho ũcio. Watho ũcio ũngĩteanĩrio nĩ tũgũkorwo tũteithĩkĩte handũ hanene mũno, tondũ ũndũ ũmwe naguo njoke nayo thirikari ndĩmĩre kaũndũ kamwe, kaba ũthondeke thumuni thumuni he kĩndũ na nĩ wendie indo nyingĩ handũ ha ũthondeke ciringi ikũmi ikũmi wendie indo cigana. 2. Tũngĩendia ũngĩthondeka thumuni thumuni he kĩndũ rĩ, ũkwendia indo nyingĩ. Niĩ ngwaria ũhoro wa biacara tondũ nĩyo ngĩũĩ. Ingĩendia insurance yakwa nyendie na thogora reasonable, andũ aingĩ nĩ mekũ afford na magũre aingĩ na thondeke mbeca nyingĩ. No ingĩendia insurance ĩyo goro mũno, ngũgũrĩrwo nĩ andũ erĩ kana mũndũ ũmwe kana yage kũgũrwo na ndare ndĩ mũhũtu. Koguo thirikari rĩ nĩ capitalize kũrogota igoti rĩingĩ rĩnyinyi rĩingĩ handũ ha gũ capitalize atĩ kuongerera igoti atĩ nĩgetha rĩtingĩongerereka, to thaa ici wathiũka andũ nĩ kwendia marendia ngari, andũ matiratũmĩra ngari, maguta mau mũrenda manyuo matikũnyuo. No hĩndĩ ĩrĩa mwetĩkĩra maguta makorwo me thogora wa thĩ, andũ aingĩ nĩ mekũnyua maguta na makorwo magĩ survive na mathiĩ na mbere na mũtwe, tondũ ta matatũ nĩ gũkinya handũ ireme ndĩrakwĩra matatũ itinahota kuongerera fare. Ira nĩ ta irorĩtie kũngĩ hingĩtwo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agĩa na opportunity ona nĩ ekweheria yake, mũndũ nĩ gũkinya handũ one this business is not making sense, is not relevant, akamĩeherera. Koguo ngwaria thirikari atĩrĩrĩ, ĩtĩkĩrai mũthondeke kidogo kidogo ta ũrĩa mũhĩndĩ athondekaga thumuni thumuni kana ciringi ciringi akendia indo nyingĩ. Ona inyuĩ rĩ, tigai kuongerera magoti, gĩai na hope kana mũgĩe na strategy ya kũrogota magoti maingĩ manini maingĩ marĩa andũ mekũ afford. Na ona meka ũguo nĩ tũgũthiĩ na mbere. Kiugo kĩa mũico, our President William Ruto, our opposition leader Raila Amolo Odinga, kindly swallow your pride. Sit down. Please don't build walls, build bridges for the benefit of this country. Asante. Thank you. Thank you. Nĩ twakena mũno mũndũ gwĩtwo Peter Kĩbũkũ na Harrison Ng'ang'a. Ndĩrerwo nĩ mwakenia andũ mũno nĩ gũcira wega. Ngai amũrathime mũgĩthiĩ na mũgagĩcoka tũgĩkĩaranĩrie. Asante sana eroreri othe. Mary Shix kuma kũrĩa mwena wa Thika, Sami wa keyboard, Samist John Kinyozi wa Masto, twĩ haha mwena wa Juja Masto. Ngeithĩria atongoria acio mũno mũthoni, na nĩ ngatho. Susan wa Mbogo, nĩ ngũthomete yaku. Mũcenangu Kamau, fan witũ mũno makĩria, na Nick Mũtitũ, tũgacokia ngatho mũno. Karori Peter, nĩ nguonete message yaku, asante sana. Inyuothe mwakorwo mũgĩtũtũmĩra ndũmĩrĩri nguhĩ, tũkauga nĩ ngatho nĩ gũgĩtwarana hamwe na ithuĩ. Ngai wa muoyo amũrathime. Ndithiĩte ndĩrerwo salimia chairman Harrison, all tuned Murang'a Students Association. Musa ũcio nĩ Mavich Stevo, akĩnjĩra nĩ ndereti njega mũno, geithia atongoria acio. Asante Mavich, na inyuothe mũragĩtwandĩkĩra, na inyuothe mwatwandĩkĩra, asante sana. God bless you. Niĩ nĩ ngũcokereria twĩ na Rose Mbũgua tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ bata wa kũrekanĩra twĩ ta bũrũri, tũtige gũkua maũndũ tũgũtwarithia ndereti ĩno, tondũ tũranĩrĩria ũhoro wĩgiĩ bũrũri wa Kenya ũyũ. Ngathĩti headline nacio irauga, "Let us save our country." Nĩ haha harĩa tugaga kamũingĩ koyaga ndĩrĩ ũyũ, akoya mwena ũyũ, akoya mwena ũyũ, tũkanyitanĩra na nĩgetha indeed we are in a position to save our country according to the headlines citũ, Standard na The Daily Nation. Ngetwo Muthoni wa Mbũgũ Nyarari, tuma na Harrison Ng'ang'a oro hamwe na Peter Kĩbũkũ, tũkĩmũrĩka ũrĩa bũrũri ũtariĩ. Na rĩu cihandĩte wega thaa 3 cia rũcinĩ, ikereka rĩa mũthia nĩngũkorwo ngĩnyitanĩra na Rose Mbũgua. Asanteni sana.